Gatho cia mwanya muno makiria mwiri mwendu wa Githima TV githima iki gitahuaga ndi rucini rwega na ruthaka filio wa Kimani muno cio ngine guturaithia na njira njega muno makiria na njira igwete aguthereria maria momotetwo rangi thiini wa gatheti citu ngura kuri gukigotire gwarere bico kana nini mahure-ini getha ni gia Githima gugethera tobani nawe ngina mathaa marekeratha na tukorwo tugitiriha mathaa maikiongithia njau koguo ogoke njungu yaku no korwo kimithigeria wega niguo tukorwo tugikiaria amugira kwara ni kwendana no ndetu gutwashira na ndeto njega niria ndikandira no rucini rwa muthi mugani witu no wa mwanya na His Eminence QBE qualified by experience IT independent thinker Dr. Bishop JJ Gitahi overseer wa kanitha wa priesthood orodomwe na murugamiri munene wa ceceni no horani na ceceni thuranire ya Githima TV berenene tuminyitie ageni niguo tuthi na mbere. Good morning sir. Morning to you. We muhoro De muhoro. Wagirite biu thikũ ici maruga guthera ta mara ma thenge. Ai. Wagirite biu. That is terrible. That is terrible. Atu wagirite guthera ta mara ma thenge. Ngigwa wakinya hau ri ukirie kurio nguraga ngoko ya nora in danger. Niguo. Hiyo tutire hanene nayo. Niguo. Wa mbere ni ndakena ni ndu wa gukorwo Githima TV rucini ruru ngugeithia eroreri aitu othe niguo na njoke ngiuge mukihe pore nigukirio tene ndukiraga tene asa na ndu ni mamaka ndirutaga wira muthenya ndutaga wira utuku na ni njuga guo kaingi muno wanyenda njetha utuku niguo nie na Putin turutaga wira utuku na Putin muthenya tugakoma riu we ni ucokete gutuika mundu wa guthinia kiroko dio ni ndokirite tha icio niguo due to public demand andu maraugire muthikafu JJ Gitahi na gitio kinene mwite rucini na ndamera ndima ni hoti wa Ngai na acha nyonge iyo kitu nitoke ndimukenu thank you very much ndimukenu na tondu gukorwo nawe guku asante sana it's a big pleasure tondu waria andu matiganite kuma kundu gutiganite ni mataukagirwo ni maundu matiganite na matakahota guikara wega makirumira njira ici itiganite that is true. Wow. Maundu mai rote Bishop. I'm good. I'm pushing on. Niguo. Na gutiri ndu mweru tiga mari horona marathi na mbere every day. Maundu no macio. Niguo. Thiko ici ri maundu we ni maracenjia. Marathi magicenjagia daily. Na ithu tugicenjagia namo. Niguo. Etha tutigatigwo ni time. Niguo. Yeah. Wow, weterirwo muno ni ndereti eterirwo na hikiki ndereti andu marenda kuigua ni tondu maundu maria tugukorwo tukiaririria matuikite ngithicokera atia rucini kureta muthenya no atinda atia hwaini ni horo igemainie na itumi cia njuragano thiini wa ihiko kana micini itu niguo muthenya andu ni mokanirira ndigano ni cicio ni ciakiri na njira nene turenda tukorwo tugikiaririria mwirori tugikimwire ni maundu mariku macio maracungiriria maundu macio mothe no ekaramu na karatathi na kurire hau. Wow. Thank you very much. Na tuturike direct ni tondu muthe drama no gukuhiuha. Koguo tutigute mahinda na hanini. Gireka mbere ni riri. Maundu maria emotional na psychological. Maria matrigaga kana maria makoragwo makirehe oro mainie na ngoi micini ri. Ni mariko macio Bishop. Wa mbere ri niguo. Ni nyendete muno kwamba gwetha gitina. Kia kira turenda kwaria. Akora ni ndumiriri iyo kana discussion iyo renda to discuss niguo twambe tuthie kihumo-ini kiayo mbere ya kwaria itumiri twambe twarigie ni kikiu turari horo waki ndimanema turari horo wa ihiko njuragano ni secondary niguo ihiko ni ndui tondu ndungihota kumenya nyama ukoro ndui irutagwo ku no nginya menye ni nyama ya mburi kana ya ng'ombe kana ya nguruwe that means ni uri one of the animals niguo nikio mundu aragia ni nyama ya mburi kana ni ya nguku uguo ni uri wona mbere yo atondu ndutanganja nikio renda kumenya ni nyama ino kana ni ya nyama iyo ihiko cio cienyewe ri ni theory itari understand ni andu aingi niguo. And I think ona ithu no tugukura na tume thino tutari twagia no theri mwega wa kumenya niki kiu gitagwo kihiko niguo no tungicokana haria thutha ri kihiko wa mbere ni responsibility hari utiganu wa kihiko no hiki niguo. Those are two different things. Ungithi gwiko hiki ni event niguo no kihiko ni life. So preparation ya kuhika ri
kana kutuika ni wahika ri ni kuma stage imwe ya life uthie life ingi niguo na transition iria ni ri thina na ni very painful it's like gucira no wathomete horo wa insects hanini nyamu twathomithagio cietagwo complete metamorphosis. That's true. Ati wambiririe gatumbe-ini gatumbe karekirio ni ingi kana kaigirwo handu kabatarizo whichever the way species icio ibatarizaga gatumbe karia gagatuika kigago kiu gikathi gikaneneha gikagia mathagu finally gikombuka riu ni a complete metamorphosis from egg larva pupa adult. That's true. Mundu uyu retwo kindu gikiretwo kihiko ri kira involve andu eri niguo to bigiambiriria na andu eri ni kuga mundu andu aya mari ciana magithie magikuraga life yawe gicenje gikeevolvaga until the age demanded kuhika kana kuhikania niguo kire gitumaga andu mahikanie ri ti uniform niguo ko mundu hikanagia ntoni ero ni nyina niguo iri jogu ndehera andu na kwaje ciari maragia ni pururo ndehera andu ni ta meeting ni tarari oguo natara ureto ati ndehere andu no ni mundu umwe niguo na we ukingiro ni meciria ma muciari gukwira oguo niguo kuri iritu mahika ni kurikia thukuru ni okiro ni nyina tona rekire thukuru aciari uturo waku niguo kuri meragwo mahike ni undu wa thina nyamarikire muno Nairobi niguo na ndareigwo gucoka gicagi era ciari gukuria thini kire kero ndwagitio mundu me kou uguo papa cia gutumo hikitu micio ri niguo no nyende muno na riro rikorosho-ini no ugerie kuria eroreri aku mundu akwandikire hikire niki niguo ni ukora itumi wahikire niki kana wahikanirie niki ni ukora itumi magana mana ma 34 decimal 017 itha gwira ri tinda gutigona ni juko ukaingi muno ndukana te decimal no mundu yagirwo niguo kiu geto mohike ri niguo no kio kingitu mauragane niguo kana utumike hiko kiu giture kana urage mundu ucio kire giatwaririria gukinya hau ri is it because no uma stage ya wana no the stage ya githomo no the stage ya gwetha uturo waku that means you are earning for yourself riu no uhote gukua mundu ungi iguru wa life yaku no kuikarirwo ni mundu ungi kiu ni kiuria aya no athi wathoma ni wetha mbeca ciaku mundu uyu woka in your life oka kugira ki why do you need a wife why do you need a husband that's where the problem starts. Okay, why did you get them wamufatarire wake ni njia kinya ni kanitha ndoyo na kanitha no ire thina to no wiro ni roho wauga niguo roho ni ugo hikania roho ni uga riu no nginyo hikania wike hiki ya wike hiki wiga mundu mucie that is it. So after preparation is your event ino itagwo uhikiri hari uhiki wa thirira urehetwo ni maundu maria mothe ri wagicerirwo wikahika na wikairetu wagituka mwana ka tuka muiretu riu weciria no thie stage ingi ya gutuika muthuri na mutumia uhoro ria munene muno ona itegutindirira hau ri ni ati preparation ya mundu we gwikitwo ya ati uhiki ni uguthira umuthi tha 8 kana 9 kana 10 na andu maria irio cianyu na ni kuri andu mariaga uhiki ni muno niguo kure tau kure ndo magire hikini wa kinya wone guoko kwa Ngai mari one guoko kwa Ngai Ngai yauma hau mundu ndetua murire waria gatukana mundu na thani na chafaci na nyama na mero ni iguru na soda njegeke na mayo njegeke no ingi nathi kare the soke niguo na kihuba kia nyama niguo mandu ma tone megucoka mathire ri aha ni ho hathi agia thina wati mundu nda prepare ateru ni hindi uhikikanio kana kihiko kianjia uhikino wathira rituingira kihiko niguo riu kuma hau ri ni hathina wambagiriria tondu thini wa kuhikania kana ni kiugi kuyu kana ni tukiugo hikio ikaine muno wa kanithari no yo course area ndona guku thi yambagiriria na certificate guku ngomba guthoma miaka 5 ukahea certificate ciaku either ni diploma kana ni degree but in marriage mwambagia na certificate no yo thukuru area ihingorwo na certificate muthenya ucio mwambia igakorwo certificate ye bagi ana moinuka where does kihiko kana marriage ino yanjia Paul ne ugite atiriri andu matige kuhikania utangikorwo ndungihota gwi control so kwira andu mahikanitie tondu we is too much sexually active na ndangihotire kugura tariri mwiri ni wa gutindika both parties ndingihota guikara so agenda ya kihiko-ini you are just a sex parasite nduri no ndungirenda gwika responsibility iri irumagirira kihiko ri nduri nacio kana nduri prepared kumenya challenges mathina mawega pros and cons iri irumagirira kuhika na haha niho kihiko giothe kiambagiriria
ani ho thina wothe wa kihiko wambagiriria thina wothe na undu wothe wambagiriria ona kana ti hiki wa kanitha muthenya ucio mwiritu ucio arara na mwa decide ni uguo thina waku wambia hau na thina waka wambia hau riu ni kwanja gwetererwo matuku tutiri coke tiri niguo tiri coke tiri koguo hau niho tukuruna ndamwa nene hau niho thina wambagiriria thini wa kihiko tondu preparation iria ikoragwo ikitwo ciana citu and this is why I'm challenging mothers and fathers akorwo ni kana gakairitu rira wakagia kawanjia gukarera karerage ugikaprepare gagatuika mutumia wa mundu kana nyina wa mundu akorwo ni kana gakahi karerage ugikaharagiria na gagatuika muthuri wa mundu kana ithe wa mundu koguo kiria twagite ni basic information ya what is marriage andu aingi na ndagwira ringi njogu wa Kamau most of the people may in marriage they don't know why matiyo ni mahikire niki ni gwikora either ni gutwariririo niguo kana ona yari ni gutukirirwo mautukirirwo handu ukiona kwanyu ni kuraihu urare guku gukuhi ni uthaka na ndonyi cia makai ni kindu uguo very temporary. I'm telling you out of my research na out of experience ya matuko maingi most of the people who are married even those marumite hiko ciao they don't know why they are there. They don't know. Okay. Na nikio ngithi goti-ini tha ici macira ma divorce ni mandu kuma miaka 50 45 guthi na iguru. Number 4 andu aingi ni aria maumire ihiko iria nguo ni nyingi gukira iria ra survive. Reason why everyone walked in it without knowing what you are going to do. Wow. Bishop kire kinene kirokira haha andu ni maikarania na mundu ucio ndarataukwo ahikire niki kana ahikirio niki cause ya violence thini wa kihikori mundu mukuga kumia no mundurume kana muthuri ni ngiro ni kiundu kiuri gitumi kinene gikoragwo gikiriku hihi andu maikaranitie na kindu gitagwo affection na emotions. Okay. Indo ciagirwo gwiciria horo wacio na njira nene muno tondu since day one mareto andu metanaga mewendo-ini ni sweetheart babe honey and all those the corazon marito mothe nginya ugaitwo mahiga maria metagwo thumimu na onigithi my gold my nginya ugaitwo nginya marito manyoni tega tutura gakwa ugakinya nginya wi ndutura riu ni uria wagirire in a while ndutura ne thie gatuika roigi okay kana gatuika dudu kwaja ku drift riu kwaja ku drift ni kugana kwaja kurekia todo excitement especially to the human being excitement span ya ku excite modo ni guhe muno. Let me tell you something no na gwikata show ino ati tweke nginya tha inya excitement ya gutuma mwiro ri rucio ikare hau there is a lot to do nema todo let me tell you mufira ari oinagirwo mathaa meri tugora horo ndai kanaite ingine gukoge extra time no andu ara makoma kinyite ku mathaa ta matano mbere mufira no thaa 10 me ku thaa 4 na makoma kiina they sing the whole time nyimbo nginya to ni ndu makihuraga ndarama nigetha ma keep themselves excited so thini wa marriage ri excitement ri koragwo hokuma rira wa spotire the other party no kiona no muhotaneri ni driftaga with time if it is not worked for jira gadu atiriri kihiko ni wira it's a responsibility to take care of the emotions iria ciari ho day one ginya irekie haria murabatara gukinyania nigetha kigo ke till death do us part gikorwo ki valuable in this discussion ginya teri ugatuika teri haha ni hari thina ida emotions cenjia guikuruka ri wendo uria naguo hambagia guikuruka and when you feel emotionally hurt by the other party kana hagia vacuum you know then you want nature gutire vacuum nature ndigitikira asa ndigitikira taru nona ngirathi na wina yo haha haria hothe hatari mai ni rera riho hatire empty nothing can be ever empty na nikio igwa kangiuga atiriri gutire kindu in psychology taragoji etagwo neutral gatagati neutral is very dangerous todo no gwe inside no gwe mwena uyu kana uyu kukura yaku no itarerwo ni hoya na no iyo so in understanding yate nikigiki gya kinya
nigetha andu metanaga sweetheart moeranire tuhiu kana thibo moragane ri ni hajia kindu kimwe kenjia kwaga kionekete maybe you used to be so smart ugu mutumia agikuhikira nete very smart boy wakinya hau atiga ginya ona ndurenda gwithamba ona ndurenda ginya kwenjwo ona ndurenda anything rigi ni wamuhega to story rigi ni wamuinagira those things when they stop na mundu uri ungida prepare to like we normally do in my shows all shows where I happen to do a show or a talk I do tell people be expecting anything anytime na hindari othe okay undu wothe no ucenjie na ngira udicenjie mundu ni aumaga Nairobi agatiga mutumia kana Mombasa kana Ruraya agathi kwi nyina ithaa rimwe na nyina ni rigano guthukia kihiko kiria wana wa ithio matha na guthukie fiu na kwire nginya mwiri tucio then no ukewirwo ni mwani na mwaka njogu mutire muranjiara niguo mutumia ore no kwenda na thina ringi biological kana medical urabatara ndagitari wauma gicagi na ngoma wako amuhe ati matamu atiru akoro ginya rino tare mwana ringi ni kwajia gwiciria kegwira ni maundu maingi muno matumaga andu ara manjie ku drift na kwajia kutigana ugugiga kinya muthenya uyu turicoka tukinyirira haha thutha-ini wa kiugo kuraga ri haha gatagati there is too much that has happened too much has happened I get back again to you preparation ya kuhikari it is poorly done all over the world kindu gitari giako taru uhoro wa gwikia kura 2027 andu ni mehariirie andu ni mathakathagite ona ni mamenyete candidate niguo andu ni maramenya uyu no akarugama uyu ni ona atuhinyiriria imagine ni maundu mariketio already no mutumia oro kahikia ri you are not prepared of how mutumia uyu ngumuhando and let me tell you gutiri mundu ukoragwo oi mutumia wake kuma guciarwo gwaku mundu amenyaga mutumia kithwa miaka 20 na kindu niguo tondu ari angi othe ukoragwo tunganite no ni classmates neighbors ya gicagi ona ni ukoragwo wirite aingi muno ni ngurikadira twathomaga twandikagira tunuti na rungu ukanengereria kairitu no gakira ni gukahikia na mwefo na kala malavu na mugaco kitonyitwo ni mwarimu inyuere mugakonyorwo andu ha mwarimu muikarie the na mutariria tiriri maundu ma muraria ri ni magoka na ni maundu marito muno ni makamurituhira na mathiaga wathi kanitha ri ugakora mutungatire kura mutumia mwaga makakwĩ Ngai na gakonithio horo wa wega wa kihiko mutungatire gakora Ngai ni athoire ndigano aga stamp some authorities cia gutindika kundu ona we ndui aya preparation ya ati no gukinye hindi gutiganwo no kinye hindi ukore mutumia waku obetwo muthuri waku no agene side chick those things are never spoken they are like taboo neta kwaria mugiro so when these things come andu aya affected dire matikorwo na njira cia kuhanda horo cio wow na hau kiuria kigigokira ndagitari niki gitumaga uhoro igi infidelity umire ati muthuri yakugena na side chick na mutumia ni akugena na mundu ungi one mutumia ni undu wina hinya muno na mutumia uguthi na njira yo ona ruriri-ini rwitu kana nduriri-ini ri mutumia ni onekaga tari muru na kwi maundu society ite ona kaka taitikiritie arume tari mutumia ngirugama haha njanywe thigara andu othe ni megwitana kuonania ati he mutumia ora smoke no mundu rume onekaga tari muhe license uhoro-ini mwigio ati mundu rume na muhikiri ni called discussion in the society now I'm not talking on behalf of the church because church would love to spiritualize everything to demonize everything but in the maundu mara mahapenaga thini wa society mara matange control ni individual ni ta mauriu mundu meri na ni tukaga weka muno ri na no njuge wega mundu wothe ndiroreire ri in my understanding every male organ is polygamous yeah niguo turi ni mundu turi inaga hari va urofundithitio horo self control arume mahana uguo na arume mahana research niona mutungu no ende kumenya muthemba ucio ukoragwo atia ndara muceke niona muceke no medium ni arenda kumenya ni ta mundu reka paper this is a big problem ta mundu ene tathia reka nda thesis ni ta handu akori ucio ria thukuru niona mwina njuire tha njaihu niona mwenje biu ni arenda kurora maundu maya mothe no but when we come to the actual thing maundu mara makoragwo meng'aragu ya hakiri tu tondu no cio wa feed
hybrid otherwise ke mwere wakora the same things maundu mothe makorogoro Gutire ndo cenjetie. Just the same. just the same no mutu wetu wiki hakiri ciaku no cio ukufindaga ta kwina change and it cost too much ni tono gutungana na mundu Mombatha na kore kiraga Kilifi no kore mundu bathine cia Mombatha te athi kuona muhiki ucio na niwe wari ha tigiti uikurukite Kilifi no wathi gukoro indo o irio tigire mucii no kona mundu fiu wena jeans na t-shirt no ugene manager wa CDF athi korora miradi akinya kuria kiambatari ni muforeke mwiri na kimuhuko kogu mundu uyu ri hakiri ciake ni akora it's not what I was expecting and at the end of the day especially Kikuyu men okoro-ini ri othe macoka kwao ona ngigenya nyamu icio ureta seed chick niguo muthenya omwe agacoka kwao matuko makinya magukura no korwo ru ndungiendwo ringi na ti kwendeka mihuko ni ya ng'ara kibeti ni kiarumwo ni mburi niguo riu we hatiri ndungi mundu acokaga kuria mucii no gathi horerete na ndwaraga maundu maingi niguo mundu wetwo Monique Unique kuria kundu gwitwo USA oria kiro ni githungu ni tugutaura how does financial strain contribute to domestic violence and family killings? That's a very good question. It still goes to the preparation. Tondu ha guka preparation ya mundu uyu ni uramu prepare yani ni arehariria gukahikania ni abatarite kumenya all that is involved wa mbere haire tu magiaga ihu me thukuru niguo kana megecagi already arikia thukuru athuri itura na ciburi makura no nginya we mundu uriku no kumako mundu uyu mamu wanyu ri akauga mwana wakwa mwana uraciarirwo muiritu ucio nini na ritwa riakwa ritingirurio gira mwana uria koguo kiria mwathite gwikari maybe the act of making love ndianyitithanitio na kuhika no to ni hokire amata that is called a baby mwovoco muhikanie koguo kire kimunyithanitio muciure ne mwana hatire handu mundu uyu apripeirwo ati wa mbere uyu ni mwana mwagia ti kuhikania you are not mature like now ngicokia kiri kiu kia muthitu ucio kana mutumia ucio na njira njarie muno ri ni tuka hari confusion igie kurua na kugimara do you know most of men marua meragwo ni magimara riu koguo next thing ono ngirona chain ya mugikuyu ithiaga oguo guciarwo guthoma kurua kuhikania korwara kuhuruka hatiru ndungi ni makinya matano kana matandatu na ora wagithoma muno kongererwo meri in my understanding kiria watonya thini wa kiori donerwa ati wathi gukua murigo for one being a husband you have to bear responsibility and when you are very responsible you will not have a time to waste yourself with the side or left cheek or top cheek or down bottom cheek you will be very responsible carrying a lot and atumia ri ni moikaine ati mutumia no wagutumiria maundu koguo ne prepared kumiriria mathina maingi maria mokaga uturo-ini koguo what we lack basically ni kiu uguo hindi ria mugakora ati now miaka yo gima ni oka kana tuge ona mahikanite makiandastaga ndi mugima ndathi kugia mucii wakwa mind ni ciaku kumenya ati mucio hana ngari can I tell you my brother andu aingi managura ngari tari we iritu ya nini na nake nini maguraga ngari age ciaku matikorwo maeritwo uhoro wa ngari wega tondu aguraga ngari atwarithie no ena ngari o akene ni ari coka akore tawa wa yero wakanaga haria engine ni haria dashboard ni wa gukure nduri hakiri ona kata ukau ka yero ngore kure nduri ona kata ukau nduri hakiri kure na kaga batiti na ukure nduri hakiri tondu yakura atirire ni njagiro kona maguta hindo nduri kindu you only have a kana ina thire niguo haya ngari yo thie kagamba kutu ukaigwa kindu giatuika gwathi kwa makaniko kiro ni ngiri nyanya ugekora atiriri kabungiri matatu-ini tondu matatu ni 50 guthi Nairobi kuma hanyu kana igana ne ngithuka ukuya ukuma wengi na ndore mathia na matatu ni andu atongu muno tondu they own all those cars they own every car in the road tondu no ire yothe angenda kuingira ona no athii na Uber yothe uti mundu mutongu ta mundu tari ngari tondu ngari ciothe iguku ni ciake provided fair riu ri preparation ino yate wathi gukua murigo na gatigate kahinda ria nyugukenera uhiki ucio ne hego kandu angi no wana mwarigitha that sometimes kundu fani muno especially kundu gutari mbeca first born mokame mahatha mahatha karaga kora triplets kundu gutari kanyamu no mundu wina kindu no turethaga mahatha ehurithanagia nginya
aroga ta stari wrestling ona kamwe akaga ana kau kamwe ndio ya gutia ndio gutia no mundu muharu biu niguo na mahathaka na tutatu kuria thino urahura miruri niguo kinya ri arume ni fani as I told you mundu meroraga ogwa kona bana niguo ni haritwa to miurire ya mundu meri ibatara ko bagi kire ngo igiri ona ti bagi nene kare mugamo kare ngikero ni Gen Z yetako backpack what something backpack kakuwa na mugongo mundu mera batara indo kuruka fiti kenda unatakiro kone taru ne andu na maikira kama tauni ri gutamutumia twakoro kuri munene no ere siritio cia jakia muikara kayore masiba kuruka ko thutha broti cio ciana thutha wewe wakaga mukakiona nirako tauni yo ri kana esthetician cia miji mikubwa niguo ito stage to ingi no waneta gwiareto mareba agetagwo masiba agetagwo no gaisha no stage imwe tu na boyo gathina mbere no turo na gacoka gatamani na andu angi kauga ndere akora ikanetie thino re munene muno thini wa marriage miterio atumia ni mona ruo ingi muno tondu mbere ni wenyina wa mwana very small percentage ya mutumia okita mwana by the way matingikinya 5% aria mangihota gutiga ciana athie kana rungihota kuthinikania ciana ciake ona na mathia na macokaga makametha ona atumia itore mathiete ruraya makona visa magathie aingi makorwo makigwenda thi gwethera ciana cia koturo and you get most of them they work hard they might even succumb to depression tondu araririra ciana no mundu meno wathogetu hari ori onera irio na andu agirara mundu meno mugenu kurara gitiini fata no ngingwetiro ono kimunyita ngingo mundu mene akomo mitire ona ikarathi guo ni akomo ni akeidia no ni akeidia kogo financial strain no ikosi kidu kinene muno kigie divorce and generally havoc in the family and na tutire turakinyirira kuraga hau tutire turakinyira hau na ngoci tukwanje tukiroga itha tumbe twejere haha tugekinya kuraga kwenene muno niguo kuna mundu ungiworia haha uhoro gemeni na trauma na uhoro igie thina wa meciria ngwiciria kugeria kuga uhoro igie mental issues maundu mani macungagiriria hihi ngui na njuragano thini wa kihiko hihi yes mental illness ni murimu utangihota kwandikwo ni ndagitari ona uriku even professors niguo I have done my time I've taken my time kuthoma ngigeria gwetha what is mental illness niguo I have found twina disorder cia mutwe mutocho wiki wina over 700 mental disorders magana mwaja makidu makiria mental disorders iria ciandikitwo ni athomi aria mathomete mbere itu na aria maikirire mithingi ya psychology over 700 disorders no igwa nyamu ile tutaga border personality disorder nyamu tutaga major depressive disorder sexual disorder perception disorder all those things nyamu tutaga very behavioral ideation suicidal ideation ni maundu tamagana I'm telling you there's over 700 disorders kugwa mental illness ri tutikihota ko subscribe makiria maithano iria iriritaga na suicide kana manda wa mbere ni kuri mental illness na ni kuri kindu mental illness ekiritwo hariwe ni indo iria uraria kana uranywa so you don't have any sickness but you are under influence ya kindu kingikira gutua muguruki na kuri maya marehago ni depression unyite kigo kiu no andaraini muthikiririe kana mwirore depression niyo egioha maundu mau mothe disorder icio ciothe tucikire in kimwe depression depression means no waje kuikuruka ona no nyite kigo depressed ona farari ugithina ngari handu haikurukiriru ri ifao cia Kenya cikuraga hau mbere hena depression niguo na ni haikurukiriru that means nita uikurukite uthiite na faro gacoka kora kimuikuruko kenene muno ta nithi daraca ya nithi and you can understand it's a hot spot it's a black spot tondu ha waka waje uikuruka na wage na decent nene muno ri wathie thiri it require you enough power to climb kirima kira kimwe na oria tondu between kirima na kirima ni depression ikoragwo so ha ni tuge hena jogu na haria hena destiny na hena uturo ha gatagatiri ni hobia ciagira ha gatagatiri ni mwana agira ha gatagatiri ni ho mutumia kunyararira na hindiria guoka ati ni haga get back there hindiria ha miss one of the projections iria weriririe na iria weirite tuturoyera na waithira kana wairi mututure wega muno na nginya muvia kimwe
tũgeriei mũtũre na gĩkeno na mũkĩrathimwo na maĩ ma baraka mũtungatĩrie kĩmũnyite moko akĩmuohithania kiuga kĩrĩa kĩohithanĩtio nĩ Ngai mũndũ ona ũrĩkũ ndakanatithanie kuma hau rĩ how do you start the life how do you handle this you know one thing I tell you kũrĩa andũ maringagwo nĩ cuku thikũ ya gatatũ ũgokĩra mwĩ honeymoon korora mũtumia ũcio ũkauga tondũ nĩ ma karibu nĩguo ona tiga honeymoon na arĩa makĩhikanagĩria mathingira na taũni gũkũ ũkona mũirĩtu ndanainũka yarara mũthenya kĩrĩ ũkona kũrugĩra pancake na gũtuka ũrenda gwĩkĩra kĩ mũthenya wa gatatũ ũkona akĩhũra nguo na anĩka ekĩrĩte ndera ũcio mũndũ anekĩra ndera ti mũthii aca ũcio akaregera gwaku ndera ndia thabarĩ ũcio ndangiuma ũcio rĩu hau nĩho mũndũ aroraga ũguo ũkĩona news ũkarora na ritho mwena ũkauga Ngai tondũ ndarĩ athiĩ kuma hau disorder no bakũgũthwo nĩ magana mũgwanja shock nĩ yakũgũtha cultural shock nĩguo ta ũngĩreherwo nĩ mũndũ milioni 10 thaa ici o ũguo na wĩ sawa kĩongo no nginya wambe ũgĩe na thĩna akũrĩ nĩ ciaku njogu ũtaretenie ũngĩamba ũthiĩ gũkũ igũrũ ũtarĩre upstairs wakinya milioni 1 wone toronwo ũingĩre kĩoro utari igiri wona ta kuramenyeka ukue ukora nyoni hare miti ni gamba kuri ona nyoni ni ciamenya ucoke mundu cio muguruki uthiwe hingire ngari wajie gutara ringi wona ici ni mekumenya wajie kuinuka ukiinuka wona mama ni akumenya wina mbia ucoke ukage disorder tondu wa mbeca iyo ni shoku okay haya utataru ungikora umuthi ati wakia wi America na ro nikuuri ikaraga kindu kia mbere thiko ya kana korwo na homesick nyota warata aria muna torini nao kumenya irio cia kuire iriago gucenjia time zone na irio rokiraga na irio rakomaga koguo he ihinda ria kwamba kurwara ona utekwari na mundu riu haha ndirakora no kuhikania wahikania na mundu uyu nyumba kana kuhikania kana wene kuhika hika aikara thia kurora ningi witoro akurura uguo riguo Ngai riu ndi haha na rĩngĩ kũu mũndũ tanakĩhika ndakĩagaga arata ona mwathani agĩũkĩte mbere ya Kristo no wokĩte mbere gũtiagaga andũ makĩrĩ kuo ũgaikara rĩu ũkanjia gũ-compare is it serious ũkĩrĩkĩrĩte hau no one oka message ka ex kana ka mũndũ mokorwo nake tene arakũgeithio tũire kũ ũkona twamĩkire wrong decision ukamba ũgeciria tatagũgĩka kĩgeranio mwathoma nake akũrĩa sasa njogu ũkarigotĩrĩ Ngai huu ni wini mwathani ugacoka ukarora uyu ukona yaga ndegecire ozi reure mugoka ciana niguo kindu kia mbere I'm pregnant mutumia wa litera mbere kuri ndagitari you are pregnant kiongo giake ni agia na problem mutwe kiongo giake kia bai kahura no nginya kiruge kiamba kumuria tiriri niguo mwene hihi ni agwitikira kigeranio kia mbere na haria giragira thayo ni okakwira maitho-ini ndi muritu reaction na body language ni mwira hau no nginya kiroriro mutharaba atanoka nginya era Ngai riu ndongoria ahitia rege ugathuka ndirakora na aya mena guku nja even the married niguo ukakwira I have breaking news amataimaga wale akwanyitire mara na ngudi akwanyitire tonorie ni riari no tiriakwa ona muto wako ati yake no neri no kwirire kwaje kinya kamuria no kwirire na nduri mundu kikwira ati na ndano ndaitari niguo riu kana ugini akena kuma hau miario iria yario mutumia uyu ndakariganirwo forever the appreciation you had ihinda riu ari muritu nginya ku deliver attention you gave support you gave kuma hau nawe wi mundu rumeri aikoro ndukire na thina na niri yau kana niri ariri you start now picking and becoming a father within 9 months ne wambiriria ugikira gia igi tigere wekirire wahikania riu family rathi gutuika ya andu atatu niguo nyumba ni anje kuneneha riu no anjie gwetha ona kwa andu ruta wira kona kanini gwetha kawira kange ga kuihuririria riu no anje gutuika mundu na mundu tugutuika oratuika mundu I would love to put it to you gwirire thina wa bia hau tondu gutire life on emwe ikarago guku thi ati ngenu muico na muico o mundu othe omwena wothe ni uri B na A pros and cons ati riu ni ha riu mwana agaciarwo wa mbere
you urira mundu mwanake ni akoragwo very productive henyina na ithe especially mothers ni makoma gikena muno tondu kanya mwathu koma mukuru ka mpesa muthe meri mukuru ngiri ni mukuru ni akoragwo akena tuindo turauma kuri we riri gwaku gwaingira mutumia akoragwo mutumagira ngiri gaikoroka igoka matano gwaciarwo uhoro uri ugathira tondu rarigo ni mami ngutumira kani mwana mamu wanyu akanjia ngui nawe riu na mbugiririo na kauga wahikirie murogi niguo msuna ikire murogi ucio nuragire tuteithio mwana wakwa toire rugamite nani niguo tha ici ni acenjetie ndirona ona ki kuma monana na muiki ucio wa Murang'a ni agurukire ona ndokaga they never move with you gukuonia ni watonya undu-ini ungi undu-ini muritari tukiasi now karugito-ini gaka ri both of you are watching each other if you happen to do any family counseling you get a lot of accusations mutumia akiuga na ndandeithagia ona ndaroraga mwana nake mututhuri akiuga na ndani supportaga andu aya ndiramaheirio mari iri ni aregeire nyumba ndimugeretie nginya kumuigira thukuma ni aregire no igwa bara na njia riu haha hagira responsibility andu ni manjia kororana ona mwana ucio ni ndimutigire nyumba ndari nginya ndaipake oho ngiugire agiteithie ku guothe hari ari enda gutire shopping ona nginya ona no ore ni ukora ni rathire wathi kwa gicagi na thuri ukerwo ndumuteithagia kigo kio nikio kiambagia na ken mundu menya aranege na mutumia ni kuhuthira consuming all I have you see now problem starts kumania na hau ri mutakigia na uge wa kuhando equation ino mwikaitha burire rigana neri nyore ngurire ku drift kwa emotions na affections sinja guikuruka na hau ni marito macenjagiria sweet heart gathira hagoka ng'ombe gina sweet honey ginya hane gathira hao kakeihu wewe kana gukukeihu the language changes na kumana na hindio gutire and you can tell riria wakora na mwanjia kwari na volume nene in the family ukamenya riu turorete kundu kuru tondu when people are in love they are too close even when they are too far apart ungekora mwanake ewe ndo-ini na thimu uri aragia thimu-ini kana muiritu ni kabori muginyo tangeigua hello sasa uko vipi I know you na kumis ona kwa nyumba mara giugua ithanga ni kuria turigo kana gukarangire ki that means adoya ni they are too close ginya mara gina miheho mari urire tondu urona tondu horeru the closeness hari ndu mahitania volume ya bataga ginya 59 remote gakinya muico ginya gwetia maire ta kwa Jesse ta kwa Jesse niguo kwa Jesse gutira gyo kahora ginya gukira tu no ginya magambiriro ni ta forithi Dika nore kora handu murandiru na ndo acio Jessica na borithi no thia borithi ni atwathi koya obi yake ndikine thimu ya iyo ataki kuria kahora na wewe yako ni nini ongea wali kahora utaki kuongea nataka nikuja hapo niongee hebu toka hapo kama utaki kuongea toka pale nje ukifikiri utaongea uingie imagine rugi yo icokete muci atoshe ne majia korano korano ukimakora ri mekugweta maundu manini muno maundu mangi mathoni muno no ngenda kuona thoni the divorce court igo ndimakiuga kira marorania to maundu torimu no make muno okay kuna mundu oria na he mundu oria kiuri gimena na communication breakdown ni horo cio tukwaragia gatagate ka aria mehikiko-ini kana undu uyu no ucungiririe violence kana ngui communication breakdown ri ni kidu kiagiro kunutwo na njira nene muno that also is a disorder nikyo ndakora ni nyingi muno riu ni taho twakorwo twakinya the language you use to talk the way you I'm telling you one thing mudu wothe ahika kana hikani much changes even in your mind bodo macenjagia mwiciririe ginya mikire ya maundu ginya dressing style ginya kodi tanu ni ndidikanaga ngihika ni ndekiraga suspender niguo ndari muheju fiu ndaiganaga Paulo ria ndereba wa githima kigonyi Paulo auba no de na suspender wiciri ni kiki suspender tu ri mubuto koyo na mbere no koyo na thutha ukahana scarecrow ni ta kindu kirenda kumbuka na ndio ndekiraga ciakira ndari na tamagana mere ciari nyingi cia kara ciothe na ndari na micibi nginya ya ladies itoine itia kuranaga so mutumia kana wateire indo icio tondu arenda gukwanja gugwaka to a new thing that is through now communicating ndirenda wihumbite o nguo ici ndiendete number 2 umenye ringo wahikia mundu kana wahika ringi ucoke uikare the weterire hure nguo bathi uri ohuraga
ni heko gya bara niguo ni wagirire kumuonia nyenda o ndari ahika riki waku ona kone arahika kungiti kuriwe kogo ndoi wendaka irio ina mai maingi thubu muingi dry fry kana wendaga kuria bebe ndari kindu so without walking the path in communication hagi ka break down kanini ri that will cause a lot of problem look at matatu conductors ngari andu 34 ikangare munene ihuragia andu niguo through communication ino ni werathi ingire ino ni werathi through communication ire mundu na ingiraga kinya ngari jihuru na ukanyita cuma let me say this nigetha mwirorere witu anyite wega ni hari utiganu munene muno wa talking and communication talking and communication. Talking ni kwaria mundu othe no arie. Communication ni kuiguithania. Communicating is we are hearing each other. I'm not talking to you. We are talking to each other. Not in this communication ile iko nyitete mere. Talking and hearing. Hamwe ni turaiguana. Na nikona gona rira andu marario na kihujio ni uragendo murajigua. Atati muragia andu twi hamwe no gathorore kana serious communicating. So communication ile yagwa andu makiranire pio kana mage kwa kireki on the table that will cause a drama. Let me tell you something. He did a koigira communication breakdown in the family. Andu aria maji gukiranira ngwirire thini wa nature gutire vacuum haha hatarario ri hau niho hambagia ku occupy ne other thoughts. One no jure no de mutige no thie gutire kora kinya no de murage haha ne ndikurora kinyaga tokithithini na ifuku ria mathayo mundu guto Joseph ni amenya utuku mutumie nada. Let me tell you something. Joseph hatire handu erite Maria yaihu nderire murume tondu wa mbere Biblia yugaga ari pledged or betrothed to be married ni oritio na Bible hane tengeraga muno yugaga he muiritu muthingu woritio ni oritio ni Joseph no haha tocoka twakwa na atiriri tutinaigua kihika no ni tugi Joseph ni amenya ati muka enaki enaihu so I don't know how she became when at what point no haha ni ando ni muraika ni ukuge ihu na ndo aroho mutheru nde communicate ma ndo maya kwe murume koguo Joseph na njira ciake ri gucio hihio ndire mutumia uyu agitahika kana gikirevera kindu ake notice this woman is pregnant and the Bible says otukuri Joseph akia kubanga kunyorotha na gikira nguo ciake bagi o ura mundu haragirie guthi tafari ugu riria amenyire this is lady is pregnant and there is no communication tondu when you don't have a detailed communication in any relationship you have no detailed communication emina gatiriri ni tuhithaniire wewe mwone ona ndi mwone uyu wikiru tararia gwikire makimwiri utarenda kwira mutumia ni rithathi kamura hana tora thibafu eho ugathirukaga na tauro ndakona injury na ndwenda kumuna ni rithathi wari muito mutumia gacoka kumenya wari muici mu supermarket na kana ke kanene ni akamenya kamuthuru kwa hana gate itondu njiraga andu kaingi muno mungigathi na mwana supermarket wone ahituka toy ndararirira ndanarira mithiguiti ha thwiti ndanarira ha tukua ndanarira ha mabuku na ndanarira mwakinya ha mathano arira orotete ithano ukamenya ithe no amukia ndio ayinya na vera icoka ni manifestation irokira mwana ini aja kumenya ithe mwana ucio ari muito mwana ethiri now there is no communication koguo most of the people in relationships or marriages there is not that detailed communication matio yaine even kumenyana ginya let me tell you something gukiri athuri mena atumia na ndari kwao nena ciana inya na ndari akinya kuwa hikanetie so communication the element of communication in my school of thought hatire kindu mena kio in terms of togetherness he mundu ehithiire ongi at the end of the day marriage ino ni kagwa na kugwa kwa marriage igwaga maita meri either by gutigana kana gutihanagia kana kuragana. Hai mundu uretwo Veronica Kiariori atiriri, kindly bishop advise a lady who have been married for 11 years. The husband doesn't contribute in any way, please. Akogerera kauga, I mean he doesn't take any responsibilities when it comes to rent, school fees and food. Osho mutumi ikaraga ni orphanage. Yani orphanage.
ucio animal orphanage ucio ri ucio ni mundu weneanire muoyo wake mutharabaini ta mwathani ucio ni hothire tondu ri that is it is in the class of abuse niguo in the category of the abused ladies tondu it is godly according to Genesis chapter 1 and chapter 3 and chapter 2 verse 15 Biblia yugaga atiriri Ngai rĩrĩa arĩkirie komba mũndũrũme amwĩrire amutwarire mugunda amwiga mugunda wa Edeni akimwira atiriri rutagira mugunda uyu wira no uikaragie na maundu meri rutira wira no uikaragie mundu meri ari responsibility igiri to guard and to take care provide kava maundu maria mangi mothe mage na kava wage maundu maria mangi njogu no akorwo ina kindu gitego mwana na mutumia reke mari number 2 ni undu muritu muno kugeria kugarurania system ĩrĩa Ngai athondekire gũkũ thĩ niguo na ĩrĩa twakorire gũkũ thĩ atĩ atumia nĩ aramati athuri nĩ agwetha thaa ici mĩaka ta 20 kana 30 gũthi ĩrathira haha Kenyatta oka kweherera thamaki-inĩ nĩgetha rĩu gũke moko-inĩ ma Moi kana matukũ ma mathutha ma Kenyatta nĩho atumia mahereirwo ibandĩ ũrĩa ũrĩa mamu wanyu atumia matiarĩ ibandĩ na matiarĩ kabuku ka bengi Ndio mwanyu na miaka igana kana baba wanyu ni uriuria bodo bakire gucenjia thutha-ini haha thina wanjia kuingira ni ho kwanjia kuoneka iheo na ciana ici cia iritu by the way matuko ma mamiri mwana wa mwitu ndatorwo thukuru tondu ikaine akoyo ahike ahike ni mundu wina ng'ombe aciare manyuage iria kurugira muthuri kurehe irio that was all for women no nature rule igioka nature dictate that also women now must be going to work hinya ora wari na mundu rume wa gwetha indori ukinino ni system ciothe cia thi cikinina mundurume na mundurume agikuru ona githi kuhikania riu ndarabatara necessary ro nyina wa ciana ndarabatara mundu uciru kibeti giake kirahutio hanini na warume angiri makiriganiro haha Biblia yugite te Ngai ombire mutumia muteithia umuteithia ri okire gukora mundu ureka undu oke ateithie riu nita wanjitie guteithio nawe ugaikara thi tuge riu wangari yaku ya kwama toka gugutindikira wainuka wauma we wanjia guteithio waikara thi rather than uthina mbere no gweka kana kyo support so ladies started coming in like about 40 years ago ati mundu cio nĩnja go take responsibility cia mĩciĩ gugithie kugarurukanite na no nyende uike research gaka gukiendia kugia I remember ari 70s niguo airetu makituika riu neragira mwana kwao that is not in Kikuyu believe na mari na mahetwo ritore rumu no tumira magiragira muciana mucii rio rumu no ria kunyururio makianjia kuregwo ni arume macifu mari na hinya muno na thuria muta warega muiritu uria ugaikario thi ugeko kindu gitagwo guthinjwo tigo cirotwo ni undoco okiru ndu wakuna mburi ene kuguru ni mburi cigana ona hakianjiri kugia na kaundu gaka atendu maraciarira mucii kanitha ni yahurite undu cio muno na muiritu ina mwana utari muthuri na menetwo ni amenekaga itura na konekeke kimene ugithi kugarurukanite kinya riu haria tukinyite guciarira mucii ngari kuo kwega ndo nyitau nitaguo riu kwega tondu mutumio ni aretigira kuingira ikihiko-ini abuse so most of the ladies want to live alone na twana twake rather ni korona mundurume nyumba na kirara provide no base tu nyumba atire kiro kingi asa no go muritu number 4 no kururuma ni twakora number 3 number 4 men makeja go drift running away from responsibility na system ciothe cia thi ikeima mundurume ikininira mundurume wendi uria ari naguo wa gutuika aman by the way tha ici ona no nyende kwira mutumia ucio pole tondu ona ithuĩ turiega ona ithuĩ turaria haha ri sometimes economy ira tutindiko kondo ngira ni family yaku mugacoka mukarora ni wira uriko muhutha huthu ni wendo thi kuhura nguo ndohota guthi kwendia githeri mijengo ukirana na mama gwiki uguo ni undigire ciana wethiruko hure nguo we ndie githeri na marigo tondu ni ngukigua thoni ndi mundurume ngika uguo ri ni kabandigwo na ciana ni hakinya handu andu ma general responsibility wira wa gwikira na ciana wano wa atumia arume maumagare now the generation of that quality man ithiite ikurukite and we are losing the quality men aria mangethire mijengo aria mangethire kurimia kundu kana ni gutua macani kana gutuguta gwake kurio now they opt kabandigwo na ciana maumagare na nikio ndirakwira this is a discussion without judgment it's something we start to understand ni ha bugi yarekerie muria we have a journey ithiite thukitie kihiko na the garment ya kihiko ri is very dilapidated nigitangarire the meaning of it the association the communication the togetherness in the marriages atiri now when you get there
kiria kiambagia kuruhusu waigua mutumia ta ucio rio kiaria kiu ni kindu gitagwo values do I really need you to ni ndirathirikana ciana ndi nawe he kiuria kingirira haha na mundu ori na githunga to Esther Kagunyi ori atiriri can traditional family values and norms clash with modern day pressures thus creating conflict. That's around can traditional values crash with modern day pressures modo makiru mara maratindikiriria andu this thing ni cio tutaka correlative theory or correlative psychology ati maundu maya ri ni relative ona korotia nyina omwe muri itu niguo gandu aitu mutira nyina muri ngin cousins kana ni afafa munyinyi ni mena relationship it's looking like the other ni irariana na ciari no itwarane because tradition irandi mandi mutumia ikare mucie na mutumia athikire muthuri na ke muthuri agethe no riu haria turi modern life ri ni ithuothe tugethe mwethe muiritu arorage mwana areke ngomakie miaka 5 eroka it will be very difficult in Africa tondu ni mabũrũri manini muno megũkorwo na iritu akwandĩkwo wĩra especially Kenya nona kwanja ora Kenya irathie ni ko import nona ora iritu itu marathi Iraki na Saudi Arabia na nako mabũrũri macio naga iritu itu magitwarwo ni agency o mwaka 5,000 Kenya turi imbotaga iritu kuma kungi tondu wa mbere iritu ni metekirite guthoma number 2 ni matuikite class than men right now ngimira haria bara thaka cia iritu irio kuona na nguo thaka muno nyarari na nguo icio raitire goro ona nguo icio raitire goro wina magana manana nginya 5,000 mutumia ucio ni muthaka no arume ni mara drift guthie the fio waumira haria bara ukora andu ariu mundu akora nikio rathikira jesi nagere kwa tikia cia maitho kari kwa maitho makituri hagio nagere tikia cia maitho ni tondu ara kurihia maitho ni riri tondu ni wamuona na nako ndu ndu agwikira ri urihe maitho koguo modern life ri ni uranitwo muno no ria kwari tene na ndakwira mundurume ri kana boy child ri ni athiite aninitwo ni system muno kiria tigaritwo nakio ni emotions dihagie injured emotions kana sick emotionally koguo titamutumia na mutumia ucio urigwo ti ni muikari miaka 11 na muthuri utaramuteithia how have these ladies survived miaka 11 na ciana na muthuri utaraheirio kana guthomithia this means he kindu kiurite thiini wa mundurume na mutumia ne arahota kwa afford kana kehurithania build koguo haha ni hari kinya kiuria kiu ndakura mundu ari eyuragia na ngoro do I still need you do I still need no ndiragubatara do I still need you no ndiragubatara haha niho maranjiriria gwika mathabu niguo mundu uyu ri maica-inĩ maku niguo ndaraguthi kwanyu ndarakurerera ciana niguo ndarakuhe gĩa kũrĩa na ndarakua rĩu karora mathabu macio ũgeka mathabu makũra kana kũrĩkĩria tutarogete ithaa ri kwina kiuria kingigioka haha uhoro gimene na gender roles kana undu ucio ni ucungagiriria ngui thiini wa family andu magikorwo still mastikite hari gender roles ri ni andu no bati kuruga ni andu me handu mutumia ni andu me handu hanini hanene na thutha hanini tondu me thutha hanini hau ha gender roles me hau ka mundu korage cirio guo thaici na ngiuga uguo ndingĩenda mutumia akwa igue niguo ona twarikia show ino ithario takahĩtia mĩkore YouTube ithario biũ niguo tondu haria gender role ndaguthi hareme niguo atungania niwe wikaga can I tell you something atumia arĩa marĩ kuo tene rĩ marĩ very strong niguo atumia tu no thaa ici rĩ ni mutumia ũngĩrwara mĩeri ĩrĩ ni very weak na akome gĩtanda-inĩ do you still expect her to wake up and cook for children twine mitino mingi muno tuyuirie nduthi guku bara na matereba matoria mareka road accidents ni tumite andu ingi matuike cionje na ngime wa thiftari mutumia ungigithi huru chaine no we gukiruga mutumia ngikiguthwo kana ni uraigwa nyumba ni yagwa andu ni mahia do you still expect her to play the laws aya ni mwathie ruraya kuria gutakia fondeka muiritu wa wira koguo mwana uria mwaciara ri ni nyumugayanage shift kera na njogu na mutumia aku we araruta utuku njogu ni we na mwana we na kero cine ingira aye mwana nayo thi wira koguo ihinda riri turi gender role may not be very applicable number 2 ndakora tumia tene mari hinya muno aheagwo mwana na agathie mugunda ono kiaheagirwo mugunda ungiaigaga murigo wa ngoja akaigira nyumba akaheo mwana ungiaerwo we akahero mwana na kuu ruwi atumia mamurigicagĩria na macuka
nigetha nderive umuthi na ona rĩngĩ mamu wanyu ta ithuĩ twaciaragwo tũrĩ anini atumia tene maciaraga ihinda inene ciana 10 na kĩndũ no igua no aikaraga mũhurũkĩte hau nyũmba icio ciĩtagwo mathungumutho kana mwĩja mũgĩthaka mũkaigua kana karĩra nyũmba mamu wanyu nĩ aheo mwana thaa ici atumia arĩa meku thaa ici matingĩhota ũguo koguo gender role ciarĩ ku tondũ no ciare kana ndũciare no ũrĩruga ũciare kana ndũciare no ũrĩrora ciana rĩu thaa ici atumia arĩa meho nĩgetha aheo kana kamwe abataraga mandagĩtarĩ 7 kumuikaria kamwe tu no nginya hakorwo pediatrician daktari wa ciana daktari wa twarahe orthopedic surgeon hau hematologist kurora thakame psychiatrist kwa mutumia no aguruke akeo mwana agriculture officer kurora mutumia no kana akoretwo akiria mira niguo mwana wa ungirigaca veterinary kana mwana ore no kena murimo wa nyamu ora batara infection yani hakorwo ndagitari nginya survey kana kau kaigana atia geko occupy gaciero geko occupy land ici mutumia koheo kana kamwe na murare thibitari na mwetere na mukoro ni muri ndagitari mutumia cana ikarata wiki thibitari nini na ambulance na minukire no nginya ha wogira WhatsApp group wikire andu othe moya-ine umere hau iguru yandikitwo jogs wife baby delivery hau andu makanjia kwandika wa mere wa matano nigetha mutumia inuke do you tell me mundu ena gender role ko play basa aya nituke hari athuri ni wacio ni ariu niguo thirikari cia thi ni cianinire mundu rume wirore hakuhi nake no kuohwo na guikira na kungario ni borithi na ngoro-ini ciao ri magitikira na makianjia ruga irago njera ciakiirwo rume maingira ruga-ini yo ri gender role ri ni riku mundu cio kupuri mundu ni muriu kuma kiroko na kire kunyuite ti kindu kiega ona ngihenya mundu ngiukira na mundu ni mundu nginya ureteithiria nguo-ini do you expect any gender role hali turauga atiriri mundu ni ekeuria kuhota to make your head be to make your life be to make your destiny be to make your children be how wike hiko-ini kiu menya uria ukuhota na kingikorwo ni ukombo munene ungikurehera depression kana this mental illness you are free as early in the morning yesterday to live to exit kwera ndukarore thutha thank you so much gwara turoge itha niguo tukorwo tukiingira horo igemeria na kuna mundu worie horo igie GBV gender based violence gwicira ni horo igie njuragano tukurika hau ona twaroge itha twekire murori we uratura ihinda riri tuli live mono wa Facebook Githima TV live page ya Dagitari Bishop JJ Gitahi oro dumbo na television ine yaku mono wa Signet mitambo ito Esheba tukuroge itha na tukuririkania ati kanitha wa Priesthood Fellowship Church mena kiungano kinene muno makiria kia end of year mega tent kireka hanika thini wa thukuru wa Mahiga Primary School koguo uikara uri Sheba mathina maingi hamuno andu makirumwo ni nyoka weru-ini Ngai erire Musa akenyoka ya gicango ameshurie handu muti iguru na nigetha ora warumwo ni nyoka atira maitho arora nyoka ya gicango akahona Johana kauga tena o ta uguo no taguo Kristo nake ambararĩtio mũtĩ-inĩ nigetha arĩa mamũrora mena thĩna makahona nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno mwaka wa 2024 ndwari nyingĩ ithuũkanio mĩciĩ nginya thirikari-inĩ ona makanitha-inĩ nĩkĩo twĩna kĩgomano kĩnene kĩa hama kũrĩa Mahiga Primary Kahawa West kanitha wa Priesthood nĩ makanitha marĩa mangĩ mothe arataitũ na ndundu ciothe cia ũthĩnjĩri tukira Ngai ati hinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kwambararia mũriũ igũrũ na nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte tũmũrore na twamũcũthĩrĩria nĩ tũkũhona tukarugia mwaka hamwe mweri 31 tũgĩthaithaga Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ona mwaka ũcio ũngĩ ũgũtũhe atũrĩhĩrie indo citũ na maũndũ maitũ marĩa mararirwo nĩ ciana cia itono ona ciana cia nderi karibuni Kahawa West atho cia mwanya mũno makiria mũrori wa Githima TV Githima gĩkĩgĩtahũaga ithuĩ atira andũ tũgũthiĩte tũrĩ haha na Dr. Bishop JJ Gitahi tago QB qualified by experience IT independent thinker na niguo gera dimita professor etacokereria na tuthiĩte oro wega mũno makiria andũ marĩ okuo nĩ maratũma ngeithi kwa wĩingĩ thank you marauga show nĩ njega mũno makiria no taro mwega ngona angĩ makiuga uigo matuko maingĩ amen nĩguo gũthiĩ na mbere na gũgĩtara njiarwa na njiarwa nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ mo eni Bishop nĩtwacokereria na rĩu tũkũrikaga he kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mũndũ kĩgĩmaine na ũhoro ĩgĩmaine na gender based violence ekũrĩtie atĩa akũrĩtie atĩrĩrĩ kana ihoro ĩgĩmaine na gender based violence
nĩ ũndũ ũracũngĩrĩria ikuũ Now, hau harathi atĩ reke tutonye hau. There is no death without prior violence. Get that to your thinking, to the faculty of your brains. Mundu akiuria gender violence kana iracũngĩrĩria ikuũ ri no ta kuga kana mundu muku ni akoe muku niguo ni ta kũria ũguo mundu muku akoragwo muku tondu that is the same niguo violence ya gender ri no igwe ha kira tuma itwa gender ni tondu ni both parties are victim of the same hatire kindu kingi giratuma kũragano na kira kingituma okue ni gukorwo in life in a violence nini jugaga wega muno you should not persevere violence in any relationship niguo na gender based violence ni uhoro wagirwo kwa discussion every time na ni ndira invite ado niguo in my school of thought let's talk about this let's talk about this the violence in the relationships na njambiriria hari na ndigutiga gucokera niguo prepare our youths for marriage don't just smile around. Na kuna mundu oria ati mundu abati gukora kihika na miaka igana kana kihika na miaka that does not matter. Thank you. It matters when you mature to handle the burden. No igwa. Na ngorire tiriri kurua ti kugimara. This is a misconception of an idea. Kurua ni gutihio mwiri. Urutwo gikonde kia mwiri. Kugimara ni mutwe. Na mundu tari mugima ni mwana. Ona ikona miaka igana. Niguo. Akoro mutwe wake ndugimarite. Na ni muru mundu cio no mwana nikitugaga ciana itige kuhikia ciana if are not mature don't marry ndukahike kana ndukahikania tondu nduhota guthukua mwana na we mwana cokyo ciana mwana na nikiona nago kugisha gukona kairitu kwage ihukare ho mucina mwana na kahikio ni mwana marikaraga kwa nyina ugokora kakapo kau gaikaraga kwa nyina kapo yo ndege survive at the end of the day muiritu no ciana kau mwana cio kou na mundume ore ni akora na ni ngorire arume ni moraga raithi muno get this deep in your mind. Wahikania hedio wahikane to no wamenya gukua murigo ri menya ndonoka kwiruto nawe good. Number 2 ndonoka kuhurwo nduri box ndonoka kuhurwo oikaika good oikara kana coffee aya wi mudrume ndonoka kurumwo ndungihota gusurvive na mutumia urakuruma tondu riri let's understand both minds atumia ni akiririria muno na mutumia na no anegeni arire na emotions cia kesirute no mudrume ni nyamu na mudrume mbito hana animo that's the reason why Gayo bire mutumia ha gucamiriria kachubari mutumia biro wa gutuma mudrume inuke tondu mudrume no athina taro no na jesi ire na gukuire maiguru kwena jesi citu na gukuire maiguru iroaga na ando metagwa ngai mutu 23 agana na haiti na imundu ingi cina kuihana macaitani utoicia ciarirwo ne ciuraga gandu kuraga na rume acio mena ku no mathire ndakana coke onari what makes a man to come back home is only something or an animal called woman. Gutire kindu kingi mutumia in the society niwe orehaga sobriety na violence and that's why I have some respect for women. Murume na gikorwo hana atia ni atimagwo ni mutumia mugitu mona munene wa jesi cia Kenya ora wina bomu ciothe na andu ni akiragio ni mutumia ona president no anyitwo uguo ni kairitu arire na ti muhure mumurume bara ya murume ni wendo na emotions murume hero ibonyendete muno oi na ndio kana guku muinaga nyimbo icio nituinaga ciothe hero bora initwo na ni rugenagia muno ruinitwo ni wairaini wa kiendege matuko mauto ari anake augite ari haria shauri ha kameja tukinywa njohi wairaini hithita hikua na kanisa ndamuonaga kana wikaro kau shauri ha kameja tukinywa njohi Daithite haikuwa na ndwanyonaga wanyitite gatheo gakahimbiria ugathathaya gekehara kia mutwe wagaconaga ikai ugakahinga maitho ugakamumunyania gaitite rutacati kwa ihuga karisi mwaki turupoto umunyinagire I love those songs guthania kiriro kia maeni mara maingi taiwa jini rupuru rwanagenagia wainaina ri in the illustration ya kifungo kiu aruga atiriri hega thuri gaikaira handu no kunyitwo tu na gathatha yo kihara na ndiri kigata ndagweta kihara okandora so directly
Ndiye nä kä kä ratå kandora so direct no å rore kamera Rĩguo. tindagwä ta kä haro kandora gä ta wä ta å riå Ndĩgatuĩke so personal. gä ni tå rä gå thondeka gathuri kau å rä gå thondeka gathuri kau nä niä Moses Kuria MK å tå raga anjambagia Andũ matikaũrwo mbica andũ marathoma. Moses Kuria tå raga njambagia tä maå ndå mau njaragia nä experience tä tigå thoma må thuri å njambä tie må no MK Moses Kuria. Moses Kuria njambagia må no ngwä re må ndå me ahota kuona wendo å yå na emotions cia må ndå cikå rå kagio nä wendo nake na må tumia rä nä ngätaga må ndå me atekå menya tondå må ndå me anegenerwo kwambä rä ria inegene nä kå roraga ndiå kana wamenya nyamå nene ĩtagwo tawe nene ĩkoragwo gĩthaka ĩtagwo njogu ndovu tembo nä getha yumä re gĩthaka rä ĩhå ragä rwo marebe na ndarama kana helicopter na kiro ciao ciothe kiro ta 2,000 ĩteng'eraga ĩkä å ra nä inegene this what chases men away. If we are quarrelsome woman, even the Bible says, kama guikara rwaira-ini kirombe-ini rwa nyumba, rather than living in one house, na mutumia inegene. The same case, I would put it now, ona mutumia ndarabatara inegene kuma rucini nginya hwaini, ona mutumia ndarabatara too much rebukes, tondu maundu mana matumaga atumia meyurage. Eke tukaga ngwirira nyamo itagwo very behavioral suicidal ideation. Niki gigutuma mutumia twaragia horo wake na wainirwo ni JB ati rucio ucio weitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe solution yari kuita so when the violence comes na ni kwenda kukuonia violence maita meri kwi verbal violence na kuri no physical violence verbal violence yabagire na irumi criticism very negative mutumia mitana kuna ni ehumba wega na we iresa wa athie mitha ukugo muthuria mwira riwe kiraga tata kiondo iyo ni violence ono wona tari kaundu kahuthu hana kiondo gikua kiu akiri tugo horere tugo kiro waharukanirwo mutabingu you see no na riu that is verbal ne ajia gutihio verbally then kuri body shaming riu no wona haria ndokinyeti no how violence starts very slowly. Let me tell you something. When violence igathie go translate kuma physical kuma verbal ituke physical gakoge karugendo andu ayo the maikaraga thini wa violence ya American gender based violence kana maikaraga na family na relationship toxic gutiro takoragwo they saw the flags very early flags icio cia violence imiraga tene muno na most of the people makoma kiuga no gukwagira na ithuĩ motivational speakers tukuru tukiuga no gukwagira wathi mucima mwanyu gakora kirĩrĩria ni ngirĩrĩirie thongo ya kamera niguo kumanira mwathani ambatire ni ndo iregirĩirie thongo niguo ikorekanira you see maundu mau maragio ni motivational speakers na pastors ri aigui kana arĩa mamamukagira makamamukira wega muno agathia kageria ku practice gwake this can let you know if your partner is violent tondu the more you are trying to make peace kana go ceasefire the more aragira maundu mangi koguo mwarikia gucira wa njagi akarehe wa njoku mwari horo wa njoku ina giko yathambio akarehe wa kioro auma kioro agathi bedroom violence yo yakinya bedroom ohoro no wathira tiri no acoka tiri mwena ucio tiri no atoka tiri ohoro cio wathira 99% is 13 ni muthiru now I want to exercise here to emphasize here violence ino ri na no njurie kiuri kiu ndi uri njurire muthikiriria ri why is it tolerated tondu gender based violence ginya muthenya uria ukoragwo ni thatha party ndugakorwo ni kuragwo roragwo tondu ikoi maundu meri verbal violence na physical violence ni igiri igikauma verbal transist guthie gutuika ni atuika physical no wa guthwo kana wa tihio ri ni tikaga time how does it take time a stage ithatu tumitaga abuse yabagiriria hau igathi violence igathi honeymoon tendakwira ki stage icho stage ya mbere tagwo abuse yakeretwo violence yagatutagwo honeymoon uguo ni kuga atia ukaino kwa muthu karuma mutumia na kanua kimura nginya irio ici nita cia njera waikia irio na kuguru wana ndona muhutia ukawoko kimatharau iyo ni ajia riu ni abuse iyo agakuruma ona maguru maku meri ni mocoto agakwira ona ni
ona agakwira upenero na kabangia karire na Mose upenero kabisa tugikariro na Mose ne monje mushura cokanirio niguo abusive. I get it now mwantu ona ndukuinuka ugoka gugikia no goka fiurucine gwakia na ni ona munia upenero ndurakia ugakinya handu na ni ugukua indo ingi ni nginya nguo-ini cia muthuri agathie agakora menyamu akuhabia mifira ino hayaga no beacha ino ngi athuri no akuhabia no ino imuko ndanyita riu akuhabia ni habia niguo oria karumo no na riu mucucu no agia ndugamano ni ta bunge riu opposition na thirikari niguo kiria kirumagirira ni kuguthwo akahurwo na kindu kana agaikirio thani ina irio kana ngirathi kana gikombe ni ingira violence mutumia uyu amenya muthuri uyu amenya ni atihirie mutumia ri kana ni amuguthire ri hwaini ri agoka na nguo njeru kana kamukira na mahua ni ingira honeymoon koguo sako goes back mutumia ura marakara ni koguo maundu marathi uguo magicokagira hero iheo ri kana atoro out agorero tukeki ainio ni arekera ona ni mura suite atu ni maundu mau ni mathira thutha thiko ithatu ri ikambiriria ringi abuse igacoka ningi violence igathi ningi honeymoon agatoro Mombatha kuma Mombatha ri agokake ko kiundu akerwo ciugo ndito muno aro hau acokie kana react ri akahurwo agacoka next week karehero iratu ogwo irathiuruka gacako getagwo abuse violence honeymoon koguo nikio wonaga andu magitura na reke ngwire ndumwe none mecira violence muno ni guciaragwo twana tuingi muno twana tuingi na mutumia uyu oraga mwaka maita mana tabura tabura oraga quarterly itabura na mutumia o mwaka ni aciaraga Uganda matuire cira kwa cifu matuire kwa ithe cira na thuri matuire cira kanitha na pastor na ni muritu arituhagera ku na ni muhure ona ni mutihi ona ini ro ikaire o ona ena ihu na ini ro hana ugu na ritho ni itune na na ihu US ka arutire ko this means gasako kare ka abuse violence honeymoon okinya honeymoon togo kithira mbere maundu mara mathia na mbere ihuritie kionekera hau akahurwe nario akora aciara akagirwo akinya na mburi kirocoka mucimami cokera mwana ndigacokera agatonya honeymoon thutha mieri iri agathonga mwana uri ringi so at the end of the day haha niho ikuyokira because we are losing our values and you are losing the meaning of marriage a relationship where you intended kihikani giki andu maikaranie andu makakorwo ni maratekana advantage one and I put it very open women are taking so much advantage of men financially that is yoguo as we are living now kugeithia aire tutacio ndona guku githima umugeithio tu mwire am JJ na kejera am Catherine tucenjanie namba ndingire gwa gate tonete message si utomboke lunch sibai lunch untu bai utomboke utomboke lunch now urohetia tu utume icio we riwe ingira handu tore wonaga ngui arareta itarara twaragwo ngui ngirora itarara ogwo ona ngikati andengeka kuri yo igucagio ni maitho ma ngui manyoke itarara magucagia ngui nginya kamerio twaragwo turi hi tukirithia ungiona yanjia guthie tondu gwitu ni kwani manyoka mau manene muno umiguthe na thimbu iyo kana kira wina kio nigetha ucenjie distract kiri gwirona otherwise ya meragio ukionaga leo how no mundu ingiraga now when men feel that I am abused two things happens he either run away or become violent akora kana akurwe mundu very violent talking na gutikindu kegarona nyumba ginya TV yo ona ginya remote mundu hinya akahorogwo hingurire kindu wera hinya ginya remote wo akroni ngombe akimigiria joku ira ingiri tari thikuragwo ginya gutindikania gukamara kamatare ngwaratura ni mundu uyu iro riu ni uru kwa kuhinga murango hinga na uru yes the same case when mutumia nake abuse na areke kumenya andi kuhuthiro ndirahuthirwo uru na mundu rume ni kuhenia henagia when you get to that you become violent violence ya mutumia ko kanua tondu hota gukuhura na
aja kurumana mundume akariact na ni kuri atumia ange very violent even physically no hiki mutumia ekete ta ikundo na ndui tondu ekete ta ikundo so gako hakiremba rwa muhikiria na kiremba na nguo ndaihu rucini rumwe ukona weka nguo iyo ndaihu igwa hey ugakorwo thi kindu kiki tumaga maundu ma mahanike nikiuria kira gikuritio mutumia omwe na kuritio horo wa financial strain kana ikosi maundu ma majuragana riu reke ngoire kira kiugwati muno ni financial gains when you have good money micira ibeca nyingi gikuiti korwo haraihu tondu hai thaburi kagwo na atumia angikorwo muthuri wakwa ni arathukuma 200,000 kana twina broti rongania 200,000 na ni ringi yago kibau kana gutigirwo cia irio kana ngikiro ngari maguta if I do away with this person ici ciothe igũkorwo ici yakwa no hau hakinya hagethwo anake anake magagweterera gate-inĩ ũkĩingĩra ũkoywo ũkoneka ruai thikũ ya kana utari maitho na anake ri ndu wa kuharari matiri hagwo goro ri kana ukanumiro mundu wi nduthigo ena bunduki magana meritu stima ngiri magana cia magana meritu cia kegi cia kunywa Kenya mutuge so hifurani na ukahurwo rithathi so ona kuu kwi mbeca ri gwithina utakuria gutari if values are lost na haha kigo ndiraugire handu ndirari gender violence kana marital killings relationship killings no yothe ikuo ndinginirwo ni thirikari ndinginirwo ni bingo ndinginirwo ni bunduki ndinginirwo ni njera no eninirwo ni values cito moral values ati nie ndi mutumia wa mundu I have to respect that na jige morals iria cingigwo na mutumia na ndi muthuri wa mundu kana wa andu tukina na thuri mena tumia ingi I have to keep my morals and values my due mundu na muthomu muno angega gukorwo na moral values ni akomaga na mwana ndaigure muthigari nyandarwa mugithoma news ya ati ni anyitwo na ng'ombe niguo dikaniro ni ndoro na mburi koja ni last week muthigari ne kwene ng'ombe iguru niguo a police officer on top of the cow iguru wa ng'ombe a uniformed guy. It is the public domain. If you didn't have that, maybe all your news nimeko clip yo. It is there. Niki gituma muthigari uyu mundu wago kipro en order akinya hau atia. Niki gituma mutumia thi thibitari ndagitari amutikira advantage sexually. Niki gituma mwarimu akome na mwana stanify. Niki gituma pastor athi kuhoera mushirika na depression ya mwigagure. When moral values goes down, you can do anything. You can kill, you can destroy. Mishigate gihota kuigana fururi uyu ya kugiria uragane. Todo jogo, if you are planning to go and kill your wife after this, I cannot tame you. Digemenya ona di urofagate. Chifu doi, usiesi doi, DCI matioi. Go kamenyeka wa muraga. And two things or three things will happen. When you kill your wife, ni akuathi okirine, na we wathie jera. Ciana ne cietwika desperate. Kugu ne ndo atatu makuaga. Ti omwe. When you killing one, you kill all. Committing suicide is an act of fear. Adosho me uraka makona maundu meri thini wao. Fear na jealousy. Ni oiru na guoya. Ni ari na guoya wa face life emotionally. Number 2 ena oiru wanyu ni arenda kumwiguithia uru. Gokua ajage. Gokua mamenyora megwika. Gokua mahote kogo goyoraga mahote so nicio nguri cia behavioral suicidal ideation na ikoragwo imaita meri passive ikakana active na passive imwe ne kuga atiriri ino itagwo active ni kuga atiriri you are thinking of existence wish ya gukua na plan ya gukua nikiona mundu ingira duka-ini agura mukwa no rio he mukwa kyo haburi mwendia wa duka mwenderia mukwa we wa mburi no mburi niwe we niwe mburi we ucuragura mukanda niwe mburi tondu thanda ikaigire niwe kuona handu acuhite uguo niwe uma mburi mundu kaigira handu duka-ini akorie ndawa ya nyenje niwe tondu wathi kunywa uguo ni mundu waremwo ni ku face life ona akue number 2 ni aramenye na ciana kana mutumia ena ciana kana muthuri ni arenda kuma deprive kuma ima we nigetha maigue oru gukua muiguo guo you see mundu wothe wiciragia meciria suicidal is equal
equal to a murderer mundu othe wicire kwiyuraga no agarure undu uria necirie kuraga ariwe andu aya makoragwo na passive suicidal thought ni aria menda gukua no matire na plan ya gukua ya uria angikua the way to carry on those people can kill now this is coming to mental illness mental illness ikinyite atia kana ikinyire ha mutumia uyu rumaga murumeri ni atumire murumeri arware no wamutindikire to the violence no wamwamire to war mode no wamutindikire to be in war mode muthuri uyu misititaga mutumia ri no watindikire muka to war mode these people who are seem bad today they were never bad before ni kugwa magoire rungu rwa makanika muru ni kugwa magoire engineer ine muru wa software taru guko kwa ngithima TV nyamu cia nyingi hangi mwitaga andu a IT magoka magekira ma software that is how a human being are you muduro kwaragiria aria muceraga nao arataku aria munyua nao aria muhoyaga nao they keep programming you na kuri mundu thukagirio na gukujanirika kwi mutumia thukagira kiama-ini kuri thukagira ngwataniro-ini ni aria acera nao mamukira new softwares atarari software icio gathi kuimenyanania nacio ri they have become violence in defense they become death. Thank you ciuria ni nyingi kwina kiria kigikoria urugimene na generational differences na kirigiriro kinene thiini wa kihiko kana undu uyu ni ucungagiriria hihi thiini wa ngui cikana njuragano generation differences ri icio ni indo citagirehe maundu ta macio tondu generation ni hinya muno kore generation icio ni kesi ta igiri thiini wa igana ati mundu maraihaniriirie na ati Gen Z na maraugaga ati andu acio kurari Gen Z na millennium matire heneririe na Gen Z harari anga kinya na X generation X ya lost generation lost ni wacio andu aingi ona makoro matiganite miaka mingi kihikani na matire maundu maingi especially when a man is too old matire maundu maingi ari ngenda kwari horo wao ni aciange wa gweta generational issues na wagweta kiki on that na uhoro igemene na expectations ni kindu giothe ingihoya mundu wothe uratwirorera rucini ruru avoid niguo if you want to live well tigona kihiko-ini eheri expectations tondu expectation ni ndirikanaga hindi ndaturirwo muno thiete kwa mundu munana ndeciragia ngitua kuma ni agugicoka mondo akinjire ngikire maguta ngari kana ngione fare ngiona ndanane niguo ni ndaturirwo muno wa mbere ndaiguire uru muno no nikikira tumajibu ugu tibia cia kwena cio tibire no ni gutua tonu mundu ugikaire wega na mundu munene ndaingira gwakwa wabici-ri na uri gucia kadio kumana kindu nayo kindu ndionirio naki kana ona kureke gikinywa mai athio kinywa mai hatiri ona ki expectations na nikahinda from there ndokire kanitha nikahinda we na ndi ndariganirwo mundu mugiri ndakoithurio guo ndokire kanitha ngira andu never ever expect anything and if you want to live well never expect urerigirira gaduro ni gakuhingurwo guru bishop kaici ona ndiari bishop ndo ndari pastor cia kuja mutungatiri na mandanjirire nginya ndauma biu ngona taitana maku ngona taitana kare ni ndauma magoro inamite ona na kirigiriro kinene ukauma ngoro inamite na ngimenya ndu ingi mamenanite tha ici ni expectations na bara nyingi cikuo ni expectations riu kuringana na kiuria giaku itumi cia njuragano kihiko-ini ni ndakuhe several gukorwo ndu uhikite niki gukorwo ndu na value ucio kuhikite ugukira ati mutingiranire you never paired you see now haha jikarite niona ndirona microphone yakwa iha tondu kinyitite iria tunyitaga kanitha I don't know the connection here in none ndiraigwe kana gukunja the connection is making people hearing me without too many wires without handling too heavy gadgets connection yino no yafatana thini wa marriage ati ne mohotire kopea meciria manyu na let me say this ogu ndakura violence ni stages iri ona kuhika ni kuri stages kumihikania kumenyana ngokenjia guikarania hamwe guikarania hamwe ri ni tehiga ri ruwi no mahiga ma ruwi ona makome manyoroku manyoroka niki ni kuhorithanio ni mai riri rikahorithio riri magathwana tuhiga tu tukanyoroka thiini wa kihiko ni kuri stage icio mwambagire ni to crisis kuri crisis stage mutire muranyonya na biu mundu ona ndroi akomane ngorotaga otoge ngimutire mokirarania before mundu akangorotaga inu uyu yugokira akakamba
ukamaka no nginya uthio menyerana na kiundu kiu no ukore ringi mundu no thuguma goriri na ndroi riu wanjiri guthi wimenyeretie na kumenya what to bear and what to address what to bear no ukore mundu ndatuninitwo ni nyina kuhuthira ngacibu ugakorwo na ngima araruga na mirogu na guthithia kwa na nyina mbere kuruga ndatuninitwo wega itigu ugakora mundu ndatuninitwo gutumia akiria na ria kuhikiria no hararia nginya imwe gwake iyo no kwi mitugo tu behavior tunini muno biblia ugaga tufwe tule tunini tutoninaga mithabibu so gatagati gaka ga guthwana mieri mwaka wa mbere iri gikuge ga guthi mumenyerane mugithi gukinya meketa no ri muhana brothers and sisters andu mathia nginya makahanana you look like niguo ukamenya nginya language ukamenya joke ukamenya emotions biblia ugaga atiriri he mutumia wa Ahabu wetagwo Jezebel muthuri wi ainukire aimetwo mugunda ni mundu utako na bothu wa Jezebel akinya mucii ndarĩire na ndanyuire na akomire rugito mutumia ucio ni mutumia moru muno in any class of theory in any school of theology in any scholarship ya theology mutumia ucio practicable mundu moru muno ona thiini wa Johana akiari horo wake mwitaga Jezebel nyina wa maraya but one thing I credit this woman are so good wife a very good wife a very good woman out there but a very good wife in the house tondu ni arorire murume akiona muthuri wakwa ndanaria na akoma rugito na arore terugito akumukiria kimuria njira niki so ni aikarite na murume akamumenya ungiona tanaria hari ndu muhatire ureciria ithu tuhatagwo maita maingi na muthenya kurumo guku nginya ni anake bara kurumo ni thigari kurumo ni makanga tena wa bara apu ngane weka atia guthii kundu gutwara tendo karumo ni secretary reception alizo akomenya uma wa kamaka muno ugacoka mukabanga ndiru na mundu agakuhiuria kiria murare muone akaone wika ukainuka mucoke gweta gukua wakinya mucokora mutumia utararia ukira mwathani ru njoyo ugu nginya na giti giki gahuruka mutumia akunda kwari dararia akireta ki na umete ruo-ini runene mutumia ara na marutaga wira uko gutuga ru gender roro gutiri tondu gender roro ndingikorwo mutumia ndagitari shift utuko Kenyatta wewe mwarimu nurira ungiate akare oriri uria wakinya mbere ni are tondu raicio kwendaga oke are shift wingi mutumia aku ni athuro MP raicio ukwendaga ate athitoro nirioekuria kuikia impeachment motion ekura raiki so maundu mangi ni maundu tuguthi tukia digest kahora haidaki haraka now I go back to where we are crisis age ngimuhituka mukoro marriage ni ya miaka 6 na no murarumana marriage ni ya miaka 8 na no murarua yagirire gukanjwo kuma thi na iguru inyu mutikahotana ona thingi nyitana ni muhituka you know na kironda he haria gikiraga gatuka cancerous gagutiro ndagitari angika the time for treatment nikiro gutugitinde tukiro tuthie thibitari tene thiga ka thibitari ukarorwo wona ka uimbo waigwa ka undu thie thibitari nigetha na ikone daimono yo imwiriri inotice wetane yaka so on the wa relationship angekorwo kironda kiria gitionekire mwaka wa keri na wa mbere mugiciara kana ka mbere na ga keri bara ni ciathirite na mukamenyana igikona mwarogire hau mwaka wa 8 wa mugwanja na bado no murarua mwina ciana grade 2 na no murarua nyamu yo yagirire gukanjwo na mundu acoke kwao haya kiuria kingi gioka haha haya Bishop, what signs should a partner look for to determine whether their spouse is struggling emotionally? Science is your emotions ni nyingi muno and I would love to tell you go struggle emotionally ko indicatagwo ni signs is your depression mundu uraragia ni akira niguo mundu mukenanagira ndagakena mundu umiraga ni atiga kumira mundu wikaga urire kona mundu atiga gwika maundu maria oyi ni mara mukenagia muno na ndamatiga ni undu wa age amatiga abruptly you can know that your partner is going down emotionally especially no kore muthuri waku ni aregwo mucara ringi hero ni marari haku wira-ini no nducio no njia kumuria kana ni aratahirwo ngari no ethuri ntuinu koko ngari ye garage tondu renda nginya kumenyithia mutumia ni gutahwo but dalili ciaku ni gukuonia this man is not happy you must learn to read your spouse face lead the face roro thio ni ukumenya kari ngikuithio ni tu president Ruto uthio na ti muthuri witu ri no ni ukorwo gumenya president timukenu ona tare rokira hari ari ukorwo kimenya na muthuri uria uthewe uramuona timukenu na ni mundu tuonagira ma TV ni how is it very possible for you kumenya umuraraga nake kumenya umutindaga nake ati uyu timwega na ndirona agithi wega na ndirona na akiaria wega na ringi niramwariria gatituka ona ringi akahuka you know even ona mwana waku aikorwo triggered
thini wa guoya ne nyina kana ithe kana muiritu wa wira you know by the signs mwana arakuonia when you are living ndona na mwana utakwaria onda utakinyita iji akwaria ni ukomenye na stress ni ukomenye depressed the way arakorora ugithie kana ukimuneana uigona mutumia kinegera muiritu wa wira kana gakakaya mwagiru kumenya mwana ucio ni ahuragwo na ni herithagio tari kuo so you can always look at your spouse and understand na odosho no mukorirwo you have been communicating because communication increase of decrease ni gutuma umenye something is not happening. Haya Monique unika kule Boston nile kiria kingi can financial insecurity act as a catalyst for violence in relationships? Yes, it can. If so, how? Yes, it can. It can. Haria mundu ajia kuga ndiko mutumia ginyo rihagwo auma wira tarua cio rauga ma US ni ko agoka murumeka mutunya bia icio no kero ndogiro kona kindu niguo besha ni ire daimono sida kura cia ingiha kana cia nyiha cie thina ciothe ci thina warehero besha nyingi hakiri ciaku ni guthie kwa mutumia ga bia nyingi no nginyongerera mutumia mutumia ongagirira ona hoteli ona afu ciathira acokaga kuria agacoka kuria wa mburi othe maumo wa mburi ona gutire mutumia wa mburi no ene kwirigite kuigwa igitwarwo mawirega riwire gothoni uriku atumia mburi matagikinya igana niguo cio mari amami no mago matiragira bypass Airbnb mburi twarwo rumuri ondo cio kakajaro wona magathira Shira shagirio ko marumu uri atumia acio ni ya mundu ucio wa mburi kana wa nguku no the reason why man is behaving like this is to kwena mbeca in many cases when the woman is earning more than man in chaos tondu mundu mena fira ga intimidated yo ne bara nego irajukaniro mutumia thokome ngiri 20 na wewe na ithano netumia nini muno mahotaga go chew that ati am earning more than you riu hau ni barenge rekejuge generally money na marriages money na relationship should be a lesson for another day. That's a whole lesson. And I invite all the speakers here maragia ona tungateri tell people about this the kebeci icio cikoci hanene na inyui tondu gutire kindu gituraga namba igire we no cio mwena ake ucio mutumia ucio waku hau niho uhoro uria ugutura tondu ndire ndathi mathiko ngakora eulogy nyandike mundu aratigire pia cigana asa ngari cigana ndie ndaigwa tena mutigaire ni atiga ngari inya na milioni igire bengi ndiguaga atiga atumia ere kana mutumia omwe na ciana inyanya na tucoco 10 ciana family niyo itaragwo mutigaire ni atiga muthuriwe na ciana ithatu na tucoco 2 uguo ni kuonania your family is what lastly remains with you not money kugo beshe tigatuke catalyst ya violence and let me tell you ndakwira ringi guce mutumia ucio ni anyita kiugo giki athuria uguo moragagirwo gate-ini investigation nyingi irehaga mutumia na nigio koraga in many homicide mutumia kwa suspect niguo na mucicio no kinyo kora bia okay no da bia sa muthurio ni ehere nyombe no ndihagi niguo joke kimwana ta njogu wa mbere nikio kiri nguaga yona gikimwana na ndambuke bini yaku wewe matuini urora giko kona ndambuke wewe matuini Garia Mercedes ina kijenzi na mama haha no riuga mwana wa mwara wa nyina wakuire ndatigiru nikyo kwitu wetirwo na timu hatiri mundu wetirwo ina kimwana hau ona giticanurite njuiri nikyo githia ndambuke bini we urona we matuini ukarora uguo na matuini gutire puru we ndore kindu kya gukumira we haro no kwirira no gweterera muthenya uria andu magagikigoma no there ukiheo muoyo aria the mathite kuu no gweterera metereire riu agothiirwo gate-ini kana poison agathonga kahora na ngene go stress otu akora mutumia ni ajia kumagara ni ajia kudate ni na waganu wake thairi arainuka riu koraga muthuri ro nake ndarendete uguo mbeca ni cietawara mucii athiru cio makua marorete TV arorete uguo yahurukite na iria ri nuthu ngira ni maundu maingi pressure no nginya yambate na kuri andu mataga kuraga na cuma kana banga pressure autindika pressure tu gakora magana meri ma 8 sukari we 43 cumbi ugwite goka 3 ri hatiri kiga kiaku kina kibiu uiroreire TV uguo na iria ri ngirathi ukuhetwo ni mwiritu wa wira urorete TV uguo githima ugituka
Ando marora rakete nikithe wajini tele hire maitho hare. Ndari guku. Athira tele. Ndari oso akira tele. Ino rugedronge. And all these things ndakwira thina wacio. Ona ciurio eroregia itumaroria. Na no agethio ni Honorable George Koimburi. Yeah, Mheshimiwa Koimburi, thank you very much. Thank you. Na wakiri Karamba Njoroge. Wakiri witu. Wakiri Karamba, thank you very much. Mheshimiwa Koimburi, thank you. Oria ikiuga na heshima cio mwana wakiri akiuga ri. Only what we know we value is values. We value our moral values. We prioritize. Ha tugeterera tutubure muthirikari na OCS na OCPD na ganau IMP. Moral values. Do I respect my husband? Kuri atumia wonaga magitengera. Na ne mena itambaya ta cia Devora aria priesthood kana girodi. Aratengera nundu wa muthuri. Ina kagwa ni na ni ndauma ngotene ndetari ndiku. Mathaa maria muthe ariaga. Ni mathaa maria muthe anyuaga ndawa. Kuri atumia acio tigaru. Ati they will walk with you nginya ndekere ugakua. Tondu ndigukuhitha na ane hona honjiragira arume. Hindi wina hinya, we banga wega muno. Ukono wonire dalili cia mutumia ora kunyarira withiini. Riro taka korwo kiuma kana gakuragira nyumba. Na kirio ngeko kehererio tu ndukihota gwitwara ugire mai ma kumeria ndawa. Hau ni hotigagwo. To he mahinda magakinya njogu guru hana. We mujenzi na cameraman ya meha andu ethi. Kwi mathaa magakinya menyage ndawa na rangi. Ona ndu yitagwo atia. Ukera mundu tarara icio cia mburu one igiri. Cia mburu one igiri. Na icio ndune kamwe. Cia yeru ri enyura iyo nyura nuthu ana mcimenya na marangi ndu yitagwo atia na no nginya korwo mundu ithane kana aku kanini kana kamwarigu kana kamurugu ni kihe bata gutikorwo na family no rore nginya tucucu ona tucucu gwaka gwakutira weterera gakuhe hega tucucu kiu ona ko ni igana tuni tutugagutaragira ndawa atenere kuguka ya ngiri ni ri tara inya Leo ndune imwe niguo cia mburu ni ithatu ugacimenya na marangi matuko mau ni magoka and you won't believe this hindi yo mwari mukaguo Switzerland kwa mwana kwa kule na Alvin gitai Alvo na yakwithia muno Alvo asante sana asante Alvo ni wega cio mwana ke mwega niguo finally ri no kore nyina Alvin arikiria kwa Alvin na ikarega wega muno urona kwa jatumia cia kurume kwa muri kana kwa mwari muhagira shuka thandi fro aho ukoma hana heze ndungu agikiro kastea cia kari akahaka tothi blue band iji thatha tutamaterithi ugoda materithi arare Etu bea boyo kwa mwari agikiro kastea cio na kwengea ndio uri kwanyu muhwatetu na kia macibi weke mahuri ratara ndawa na ciara yete cigana na gucokera wira gwo we ukinyuite uri uguka wariganirwo rehe icio ningo na ndanyua aya kora kirio hatiriri ati do you believe ohoregemenya na modern media representation ni hutagia na njira imwe kana iria ingi horo igi kihiko modern media kana maundu ma mekwo media ni magi affect generation ino nini tondu maundu mara makiri kuo ri you know the freedom in the social media and the modern media they are talking too much and they have too much exposures tenere mwiritu wa miaka 14 akorogwa yagurirwo duka-ini nginya ona mwanake korwo twagurirwo supermarket thaici mwana wa miaka 2 na thimu niguo mwana wa miaka 2 na thimu ya guthaka na kinya grade 1 na thimu uguo maundu mangiri na tabutoli horo wa Kenya internet itu ti controlled niguo koguo mwana no oe kindu giothe guku tita mabũrũri mangi ndanathie Germany ngakora kihunjio giakwa niguo gitiragurwo githikiririo simply because gihunje ni tuinire rwimbo rwa mundu na ndari na rights icio itirikwo the international rapporteur copyright there is no that international rapporteur the agreement is not there at nyimbo icio no cio Germany okoro kihunjio kiu gitingirodi no wende tire tweherie rwimbo you see there are those people those countries mahotete go control airtime mabũrũri ta UK kana US ri anything pornographic TV ndingihingura before mathaa maria motuko muno no guku gwitu ri media no affect hiko nyingi muno and even many people will get to masturbations and get to even homosexuality because the modern media is not controlled to teach and to guide the youngsters so
that's something that we live with it now, and it is here to stay. It will not go anywhere because you cannot tame it. Wow. You cannot get out of this. Ino ni mess twagirwo kumenya guikara nayo. No ukira rucini ukore we njaga we mwene na ni murugu urakuonia. Ndadi uri kwa uchi. Nona nikugo tungimenya ndokuturu tungika. What we can only do ni ithu aciari ithuĩ twarageria andu to teach andu morals ati kindu kiu ri ndonaga gugika kana gukioya to gitiuma ho kiuma ho no wina morals ati ndiagirire kuoya ndiagirire kuhenania. One thing I thank God ciana ici andu aria marathomithia ciana thikũ ici tiga riu ni social media gituikite too much. Cukuru irathomithia ciana thikũ ici nĩ mamathomithitie ũru wa kũhenania. Ciana cia thikũ ici nĩ itihenanagia. Hey, jerigeta kwenda kama isani kauge ndire kuo. Akija lakini huko. Mbona niseme hau yuko? Koja akijuru ndanganya na ni mtu mzima. Gai. Usio daga huko leo. Isuka najua kale kadonye. Na akajira ate unadanganya na ni mtu mzima. Dadi huko. Huko. We. Na ni leo horoso twakinyiria hau. Ona ningetekera niko. Na tunaambua shule. Tuliambiwa you should not lie. It's ungodly. Tuliambiwa usifanye usidanganye. Yani hauni hagenetie muno. Ithu ni twahenanagia vio. Na mamu anyokora. Dala kuo. Nokora omwe ndathire iyo. Koja mamira ka mundu ndathire gwa tata gwa ndondori iyo. Neko nyumba ko gathire gwa tata ndondori. Ere iyo. No kaiganira. Tha ici ciana cia thikũ ici. They cannot lie. Ono tu kuhenania ni megũkũria. Why did you? Ni omereto Gen Z's. Generation X. Na Alpha. Niguo. Generation ya Alpha. Andu acio riu ni andu methingi. Oguo marathima nete maundu positive na magatuika mind njega ri. Ni agiriire uria mwarimu amihita amikinyia handu ri. Na ithui twigukunja ri tugerie ku guide morals ciao. Kumariria na kumuonia oguo mwarimu akurire kuhenania ni uru. Ukana we muri kuragana ni uru. Gwiko ni uru. Ajia go study behavior ciao tene. Before mwarimu angi. Arimu angi tiga ya thukuru na tiga wewe muciari na tiga wewe mutungatiri. Kuri arimu angi duma niguo mwana wa shaitani mbere ya maje guthomithia ciana ici niguo. Wow, hena kiurio gioka haha na gwiciria ni uhoro uri andu marenda kuigua na andu marenda ukinyita itemi ria kwenda hihi ukirehe wiguano ati how can couples effectively rebuild trust after betrayal? Kwa na betrayal ri trust igicoka atia hihi thini wake hiko kana trust ni kindu gitekaga time. Taru ukienda kujuraga tha ici kana menye mutumia akwa ne kuhete poison ndagithondekwo ndahona ndacoka muciiri ngigetikira kuri irio iria ringiri hena time. Trust takes time. Trust ketangeithete hi hala trust titaseji tikune ngiri one matano meri. You will have now to showcase. I can quote the Bible. The Bible says thie ireu muciare maciaro maringaine na kwirira. After betrayal mundu uria victim wa betrayal kana actor main actor ora wa betrayal no nginya ngiona ni a lot of remorsefulness na commitment na recommitment ya kuonania ati ti itheru uguo ndekite kana ndakire ni ndiririte na ngatiga undu ucio. Then it will have to be cross-examined and time will tell. So in any betrayal time will define, time will judge kana mundu ucio ni ariformire kana na wagacokera uguo ringi. Wa mbere hari undu mwe ngukwira na this is my school of thought. Hihi wakiri garabano wa support jugi atiriri niguo Biblia yugaga from the abundance of the heart mouth speaketh. From the abundance of the heart mouth speaketh. Niguo ate kiria kiyuire ngoro thutha wa muihoro wa ngoro niguo kanwa kaumaga tondu outlet ya ngoro iko ikanwa inlet ya ngoro ni maitho na matu kufidi ngoro ni kuigua na kuona nikio nyonire ndarakara ndiraiguire ndirarakara araragia ndeto ciako ya nginyira ndirarakara ndiramuonira gika ndiramumena ngoro ererirwo ni maitho kana matu nayo kuga ri irutaga na kanua kiria kiaihura na ngoro ndiriricaga itaiyurite nikio Bible yuga the abundance thutha wa muihuro
mundu angigwita nugu umenye ena nugu ngari ngima ciyo ile ngoro cia hinya na imwe yauma niguo kugo nugu no ndigaru no ciriumaga ona ngicoka kure sori muno ndina gwita ngimenyaga umenye kwena nugu ta 990 cia tigara na no iriuma kugo no agirire gwika due diligence and be keen to confirm ati nugu icio ni cia thira to no ko itare thiru toko zitigarite toko ciuma 40 tukahiuhe gwitikira repentance you give it in forgive give it in but issue of reconciliation take your time na jogu ni gwendo nyite ciugo ici I have said it again and again in the media ati forgiving is one thing reconciling is another thing kaini iri muthonyo cio ragi hafiriti wa mbere ni agera gate nyagera gate but haviri ndathomaga red flags muru wa nyina tu karimu usifu ngwerire ni abuse violence honeymoon wakinye stage honeymoon uliganagirwo ni violence na abuse ugatuika ugacoka drawing board ukabatia adrenaline ugakena ukahana mundu wa nyamu twitaga bipolar uhana kiyeto ubihiva kita mundu na bipolar ukojo tori tukundu kwino hikio na atumia mainite wawiri kwa wawiri une mundu inite na hinya wothe ta mundu wa bipolar ni tondu ni arehirwo out kwa ine no ekuhurwo now the trust yet do cio ni urathirire on the time we will confirm ati there will be a reconciliation. Haya, kuna kiria kingi kioria horo igimainie na reshape societal attitudes igoro regio retu fatio kwa tukimurika kihiko gender roles no horo igimainie na partnership kana gwataniro society itu horo igimainie na violence society itu ri ni fifaga atumia muno ni fifaga rume muno ne ka demonize atumia atumia magathinekanio igathinekania na njira eno muthuri angikua mutumia hike within a month or 2 or 3 eragwo na ni ororagire murume na agatua mundu mutharie na mwaganu no muthurume angihikania no tukucio mutumia akua ucio ti horo hau ni sawa mwena uyu ungi naguo mutumia ni teraiti ciake icitikitio ni society ati mundume ni wa demonize na akore gipo icharo ndi mutindike muno ni society iguru rigi responsibilities iria ginya wetangihota like much is expected of him than he can offer so our society viewpoint yao ri uria maroraga ikore is very different tondu ugo depend we wa muhirigo uriku we wa dini iriku we wako society will always judge mundume angitiga mutumia na we matirenda kumenya ukinyitio han mutumia uyu no kuro gutindikite fiu piu na no we uwi no we uwi ndakoro huritwo abuse ro wikitwo Dede kitu kuhuru na moko. If you walk out of the marriage, society will blame you 100%. Na nimegu kuhura muno. Kanitha ni kuhura muno. Especially when there is separation in any marriage. Society no irepiki mwe ehure. Mutumia wa ndigwa agithera society tu ani mumaraya. She should be that akwirwo giro kona giko. Tondu agithera ni mwaganu. Mother-in-law, they have also their take. Matikorwo te masupportete positivity ya family family na society eido erenda kuma kuriwe moyo ni mutumia kuogiragia mone society nira tikie mutumia uyu agiriire guikara kogo ikarite oti mwega kogo ha hena undu tungika guthira mbere kwariria andu ati society itu no nginya je gwitikira maundu ati wa mbere kihiko ni gikwaga airetu ya ri maya aya Gen Z ni namba yao nini muno ekuhika they don't value marriages anymore anake aya ma Gen Z nini muno mage value marriages number 2 kindu kingi gikwaga in the society kengiro kororo ni andu aria advanced in generations negociara tondu generation ni kureka kiugo guciara ndekwenda guthukia shape na ndekwenda gutira bash te tondu ena ihu kana neguciara that is something tokoro kinyi tukiariria ciana ici at early stage kumura ni wega kugia mwana na kumwonia necessity ya gukagia family otherwise the society is silent number 2 society ni jikerie guoya ni youngsters ondu aya akuru tondu no ngirora ruo na uhoro wa njohire irabu ri tarikuma haturi nyo ya thuri akuma mwana wa Murang'a matirakira keno manyua riu kuma keno kwambata naku akuma na mwana uyu ungimatikiraga winda niguo haria kamugwa akuma na ngongu ti tukaga hathikana kurangata niguo
acio angĩ matindĩkĩtwo mũrorongo na kũu gĩtengera rĩu gũkũ kũngĩ nĩ anake tondũ ũrathiĩ harĩu nĩguo makĩigĩire kũu na irĩtu mehumbĩte ũndũ bana na wewe ithe na ndũngĩmakirie ndũndũ ndũngĩka so nĩ kuga like the elders nĩ mapushĩtwo away nĩ generation ĩtarĩ na advisor nĩ generation ĩtarĩ na atari koguo rĩa ithuĩ twaciaragwo tũgaciara tũgatua ndorokathi tũgatua hau this generation will not have na wambe ũrore nginya ndota marika makwa kũrĩ maregeri kana kamwe kana twĩrĩ na nao single motherhood ĩkĩingĩha mũno koguo most of the children matiĩ mababa mao nĩa mababa mao nĩ mathire undercover is an enemy at large koguo ona atumia aya rĩ amwe ao nĩ kuga mũndũ ugire kengie mwana ndere ndikwenda kũhika koguo mundu ne uga kuringana ndonire mami kuringana ndonire my sister ndingithi marriage-inĩ koguo marriage nĩ kĩndũ gĩkomba kĩũre number 2 gũciara still kũrĩ on balance haya Veronica Kerine akwaithia uga has a joint asante Ruth Boruga, love you Bishop. I am beneficiary to your shows, God bless you. James Kish na ndege muno makiria kuna na bana na muno ya akenya maraturoera na he mundu oria kiuria niki kiratuma arume mahikia arume na atumia mahikia ayatumia ni kurira responsibility koja mundu mekuhikia mundu meambanyita hau keu gitagwo kweherera child support in my school of thought ko ni kurira child support tondu na hitio ge mwana thikũ ici ona na mutumia ora kutindikiririo guo tare mwana arenda njogu haica nduthira yakuhi tondu kumania na hau no watonya thina-ini kwa vida na social media kwa neko itagwo deadbeat riu hacio ni gwati munene muno so many men are running away then when the integrity of values is disintegrated absolutely I tell you mundu no eke undu wa ugurukio wothe tondu that is madness mutumia kuhikia mutumia mundume kuhikia mundume it's pure madness but how is it becoming the society is like giving in na nirathi te gwitikira horo cio nginya ona mathirikari mamwe makihitukia maundu mau riu America tige turateithiro ni mundu gwitwo mheshimiwa Trump kurega muno na hinya na ona ndarere hitithio ri iyo kunanagia the degradation of your moral values then Roman Empire I love to quote this yago ithirio riria arume mahikiria arume na riria akamahikanirie naka that is when Roman Empire collapsed because gainana maundu maria aritie megie hiko na in the absence of the absolute principle is anarchy anarchy is you do what you want you destroy the society that's all hai kuna mundu ori horo igimiriri ati matho maria mekuma kiriu ri ni maiganu gukorwo makimurika horo gemire na marital violence agakura ande mwanene akoria hot reforms gukorwo kuri na mori ogiri comment mariko the kejaria haha riu hana PLO Lumumba the advocate of the high court na jari tandegwa njiro there's a senior counsel George Hamino no jari tayo kirigara banao as a counsel my learned defense, my learned seniors. Did article go with? I'm sorry. Did article on I'm not a lawyer, and I have never been in school of law. I just enjoy the game on the TV, but I know one law. You have to do it. Are we with us? Na gugucokeria na wisdom that I borrowed from my senior PLO Lumumba, senior counsel and advocate of the law. Mudu owothe thino ndarabatara mawatho maingi when we have 250 sections kana section igirigire cia constitution you'll never understand it you can never put them in your mind even lawyers had to burn their midnight oil for them to remember article what it says no gaiwe mwene mubu iguru nathi atoheire mawatho 10 and these 10 rules ikafite maundu mau mothe twambiririe ndukanoragane. Thank you. Furorio wothe ngioyo oguo ri. Karamura karatathi ndandika haha. Inyita. Oguo tu. Ndukanogane. Tutirani goti. Ndikurire na moral values. Niguo. Una America, US, UK, Germany, England, Kuwait, Gabon, Kenya. Gutiagirwo gukorwo andu maroragwo gutegeko gukiunganio andu bara gutegiro muthuri uroraga muka gutiagiriire mutumia uroraga murume kana ciana iroraga ciari ni undu wa anything ngai ndaugite why no augite ndukanoragane ta imagine kautu noko kagiro gukorwo bunge thou shall not kill nyamu ici get article 2 you cannot kill because you cannot kill when icio ciothe ni gimmicks kuihuria wira
ndukaneririe mukawene simple niki kingi ureka ndukaneririe mukawene ndukanaie we don't need police niguo andu magiumira kau tu borithi ni uciethe wira ungi imagine guy niki kingi andu menda the constitution is in the book of Exodus it's done niguo the law is clear watho wina utheri riu maundu mau muwirorerio ciuria ati ingenda matho mariko nigetha manine gender violence akiri o uguo tu ndukaneririe mukawene ndukanoragani ndukanaie ndukanagina ngai ingitigania niguo nduka worship besha nduka worship any power any position you are in power worship God niguo be thankful to what he has given you taikuruka watho ucio ngeugaga atia ndukanagia ngai ingitiganie niguo ndukanatharanie niguo so do not enikirora do not divert other people's property ndukanathiriri indo ciene etha ciaku ndukanaie ndukanatharanie ngai ndaugite ndukanatharanie ndugatharie na iritu ake ngai akiuga ndukeririe mukawene ti mukandikendaga ndukanaie niwe ndukaneririe mukawene ni ukuragwo ni murume tondu bibilia thibuku ria thimu riukaga riria murume agatua kwirihiria oru oiru ni ugatumage gukuiguira egathira mbere kauga atiriri na te athoguo na nyukwa ti nyina araji horo wake Paulo ni athereti haria akiaria thutha uyo interpret the constitution akauga tumia aria akorwo akira Timotheo matuage ta nyukwa na waria nini ukama tutaria nyukwa na thuria aria akorwo ndukana makume mathaithage tondu ngithaitha thoguo uguo horo ucio ni muriku horo wa iteo cia ciari ni muriku horo wa gutia tu kuiga ndukanatharanie ni muriku ndukanaie ni muriku ndukaneri indo ciene ni muriku ni muthenya wa thabato ni muriku even worship they imagine madhani makafete ginya the way of worshiping the way of living together the killing how hatira kana ni gender based kana ni marito kana ni extra marito it is saying thou shall not kill koguo gutire watho ngihitukia na ingi support tiga the 10 commandments ikuite gatiba ya mabũrũri mothe even hegi ona hegi ndirabatara matho maingi no mautu wanyithu twarwo hegi ni kuraga na ni kwirito do not be kill oho gutire ndungitũrarĩrĩria the constitution is done na mabũrũri mothe ningi mahoya na bunge itu they adapt this muheshimiwa muingire bunge na mathani maya ahoe as for this AI mahitukio guku nimo katiba icingi ciothe ni tweherie wow hena kirio kihaha nguria guthoma njoke ndaru na gikuyu ni tondu wa mundu haria gicagini ukiuria atiriri have you encountered families or couples in your work whose experiences illustrate a preventable approach to marital violence? Oria tiri bishop ati thini wa wira waku ri na experience ino ri na ukoretwo nayo ri ni ri wa cemania kana gukuruhania na family kana i couples areme wendo-ini thini wa wira waku aria experiences ciao illustrate kana iramurikithia uhoro gimainie ndio gugwata atia uhoro gimainie na preventable approach uhoro wigie marital violence andu maikarite wega andu magituika example yogu I have very many many andu nginya metanaga nicknames ona ni kapo itanaga Kamau ndi marutire rito riu ku Kamau muthuri to CP Mwangi eteka mutumia yake Kamau na kekamuta Kamau ndu menya Kamau no and the those people who joke kuri mundu witagwo ritwa ria guciarwo kana kuri aumite kana kuri etanagio ukagwa nginya mundu areta muka mwari wa gethae you see there are those people who they have that good experience and it is not for free ni andu mathire miaka ya crisis they paid the price like ngwire on a brother and sisters they differ na ni ademwe on a twins they differ on I mean in viewing they differ on principles but we agree on a cause kogo may differ in it but agree on a cause the cause is you are my wife or your husband you are his wife you are his husband you are her husband you may disagree on principle to motivation to mutumi omwe but agree on a cause na moja kwa hesiana ciana ingi to ibara iria mwena cio but this also I would have to address gutire kindu kingituma uhothe muoyo waku mwathani ni ahothire wake uragwo ni undu wa ciana ndiendaga kuma guku ni undu wa ciana tiga ni ciana ici ni ingiathire andu mekuga atia kanitha witu kuga atia arugamiriri mekuga atia itura rikunyona hana atia ciana ikauga atia ihuri ate nguo ni riate the better makuonage kwanyu ukira monagio hori uthikitwo
the better makonage kwanyu ukira ciana igoka gukuona njera tondu ohirwo life moria baba akoragwo kumakerwo uka akareho kamiti the better ucoke kwanyu ndunduri the better ucoke kwanyu githunguri guti mundu tari andu wao wakinya ni kurwo mundu othe ni ore gutiri tari kwao wakinya ni guthie no ndugakinya handu ha gutihania I think that shit tashiathira what do you want me to do kiuria kia mwisho notion ya masculinity mundu oria ati horo yo gucagia ati horo gemene na violent behaviors toxic masculinity niguo uguo no kuga atiriri tukwongera ndagika ta 8 tu ucoke ciuria ciothe okay kuigua we mundu rume ati ndori na emotions uguo no ukue ni kwiyumia niguo unyitite rwimbo rwa Sir James ti tuturagio ni kwiyumia nona na Sir James ni gukinyaga handu agathoka ndamune na hake ina ngai mutheri ngai mutheri mucamani waneneha muno ugithuka ndie ndona sa njiguana kire aikurukite na njira ya ruwe teikurukire na njira ya ruwe akiuga coka githaka mena muiga wa choroge riu ri kwiyumia kugu ri is very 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 relative gutwika masculinity muno ati de mudrume ugu no you know you'll die no gekora handu ni mikora makwire inua mikono juu kana koma witwe ati we mudrume no kuhurwo rithathi niguo arume aige makwite na makega depression no toxic masculinity you don't want to cry you don't want to show emotions you don't want to say no you are not a man ati rukugo uria werwe yes no show yourself a man onania no urire no the down you need your time show your moods kama mimi naambianga watu hata wa church mimi ni dem mimi no gonie ma feelings yokuruke ai mimi ni dem ni andire watugutira vana ni no ngorehera ma feelings nginya urogamena mutwe ma feelings na kiu nikyo kinduirie otherwise na tell you cokire tiri nona kuguthia go matu-ini ingire kihe kinene no ngire fairi kana 6 ingire kihe kinene na kuguthia go konde guthoma go ko mundu nonania feelings onania emotions ona mutumia aku ni amenye if you feel like scream nginya ciana cia kuimenye that is not okay know that toxic masculinity will kill many men should be avoided tunjina kiuria giki how can parents shield their children from becoming witnesses or victims of domestic violence ciana no ni cikumenya aikoro inyuere ni mwa choose gutuka violent gutundu mungihota kugiria ciana ni tuwe mundu ikaraga githurai kana kayore kana kariobag nyomba ni rumu imwe kana igiri ciana mugaite na cuka na ni mwanjia kurwa riu tiga ati violence on maundu ma sexuality some parents expose their children to worry tondu wa system kana life ira marafo then gorire rira koje kugia differences ire volume no ikohaisa ciana no ikomenya kiria mungika nigetha muherie ciana maundu-ini mau ri no inyu mugiire na discipline you only have to have the discipline na korwo no kuhotekeke macira mage micii ndoreke ngwire undu umwe ni ndingihota kuinukaga ati ndathi hegi kihare gatuma ciana imenye ri na hati ciana imenyagira ni haha mutumia kungimenyera gukunegenia kana gukucirithagio wainukari na gukurorora guku kana wina nyamuhuti utindaga na airitu guku you train very many I thank God you have trained in so many girls in Githima so many interns no uri hago we munene wao no uri hutu ringi na makucha ukikinya muci mutumia ginya nara anyway maira maturutaga no inuka goke nuka kamarashi tofauti niguo no ainuka wathicira mundu onaga mutumia kahauka niguo ungimenyeria mutumia akucira akuonaga kahauka and these are stages cia combined depression kana ginya physical or medical cases ginya ko ironda cianda cianjagirira mundu muiga maisha makohauka ati nyonaga mutumia ko kahauka ginya ciana ciuka ndadia na ingie kora mutumia ni amenyana akamaka athuri manjiraga atiri tukiaria tukithi uriri tukithi bedroom ukora mutumia kwikarire uriri na ni mathaa motuko na ikarire uriri uguo ucoke kahora ta wona ngui hingure to niwe wetereirwo cirithio wona otwingira bedroom ukore aikarire uriri ucoke na thutha uguo ta wonete nyoka ucoke kahora ucoke ogitini no kome no rore TV nginya akome hata bicio ni hegi niguo. This can be avoided when you have the discipline of addressing issues. Number 2, gutira ndo mangihikania makinye age yako gya mwana matahitukite some classes kana some grades cia crisis stage you can be able to address and if you know this thing is escalating now we go the notion no kubust no yaga wa ngari uthi gicaki kana uthi kwa Fred
oyo matatu cia kwanyu thi huru kethi koici ni ugoka ni muka discuss issue iria in a sober mood kana me dismiss forever niguo I think Bishop adu manakumiseta muno ngokoro gukugethima marauga kumagwo salimia Bishop sana hata kama hanijui but he truly inspires me, so blessed. Thank you. This man has extra wisdom. Thank you, my Bishop. Adam Wanaishe Dhenie Philomena Mwagi, love you, Bishop. Oozing wisdom. Na do gimu na makiria. Parting shot. Negura mo na makiria waririe ado aria maratorera rushini ro muthi. Aigiao maragera mathina kidorita igoregie ihingicie marakona nicio ciige kihiko matiraiguana kana ki. Ungimera ati muno makiria thini wa matuko maya turi riri kwina moritu riri mogaruku marahanika riri maundu macenjetie ungimera ati Bishop ingimera reread niguo the 10 commandments revisit them niguo number 2 down there kindu tangihota gwika niguo don't kill what you cannot eat niguo don't hunt what you cannot catch niguo simple don't hunt what you cannot catch don't kill makuru ndo mwana yeah don't kill what you cannot eat niguo kindu tangiria tiga kuraga don't kill niguo what you cannot eat don't hunt niguo what you cannot catch wa bere kiongo kia mundu ni kinini muno niguo but with too much faculties ciganitio ni ngai kuu thiini niguo uguo niguo mundu hana rira wona muiritu wera inyuĩ rapist inyuĩ mũraikĩire tu maratathi makoto ni mukoraga niguo we wathiĩ rumu wake na mũiritu acoka woraga that is not violence niguo we cannot at all make it known as violence that is crime there must be a definition between violence and crime criminal minds is a discussion will come here another day nono ndeto akona wakiri garaba joroge to chambue mwena wao matwire ki na mimi tamo na falsafa na psychology we be able to talk about the criminal mind and how criminals are made you cannot take mwana wene rumu wegagure witaburuki warikia urage you know then you are disorder ya guri tamakana mugwanja I'll teach you over 70 sexual disorders and sexual murders na nyomusitagwo last murders aingiro igwa makiuraga ti kuraga tondu mwana intention ya kuraga no afantaisiaga sex era igwithia mundu ruo no igwa riria hihinya mutumia ucio akua ona rema komaga nacio makuite ninga kuhera maundu mau mothe na these things should be addressed. Mental illness that is bringing all these disorders, sexual disorder, maladaptive disorder, multiple personality disorder, major depressive disorder, all these and others. We have to address them kahora, pole pole. Gote kugatiriri, wanogio ni mundu, reke inuke. Reke tutigane, hado haturagane. Wanogio ni muthuri, inuka. Shejia ifu tondu riri mundu cio rona muthuri hechigo ndaugite 2005 and I repeat ati muthuri ucio ni muthuri wene muthuri ucio urauga wene mundu cio roga muthuri waku urage ri umenye he mundu mutaga muthuri he mundu mutaga baba he mundu mutaga muru wa maitu he mundu mutaga muru wakwa he mundu athia akinyuthia kamwita customer he nduka athia agetwo customer gucukuru tago muciari we kanithe tago mucirika mundu uyu umwe uguo we angikorwo ni mwaremano sexually ri kana kiwendo ri twagirwo kuhinga wabici ngi ciothe tondu kumuraga wahingira ciana wabici wahingira muciari murio koguo ona kuyuraga we tondu we mena muno kuyuraga watutunya kiria tunaga from you tari we na wendani yegwe asa tondu kiu deka nawe muthiri utatoa wapi you know so why should somebody kill me why should somebody wish me dead kuri andu angi marateithika muno no wabici ino akwa mwena waku ni ratigire kuguteithia don't close it down further sure madam senator auga salimia huyo jamaa nimemsalimia sana asante sana she's a good lady namsalimia na asante sana kusikiliza thank you na ndoiki bora bakiria haya mundu gwetwo ngithe Steve official na ke thinie dushi Moses Kashoki na ndoiki muno makiria thank you Bishop kuna andu maroria uria JJ yathire ko na tondu nimoritie nyingi kina kureba mathahinga matiri mona wako macokeria ngodomere uria JJ ri moria kigopendi now I will respond by one word I am a human being na mimi nasema I know how to show my emotions and my feelings uria JJ happened tukihiga mwaka 2022 uria andu mahigaga mwaka nigetha mathiundu mathi mwaka ungi 2023 my mother and I had only one became so sick
when I would to return to my teachings, I could not. I was handling korwara gwake. And in the month of March, akihuruka. So I had to go to the morning mode. And I'm not a robot. I'm not a machine. I'm not a computer. I had to take my time to heal and to come back. So I'm baby stepping. I'm just baby stepping, coming back. Pole. On any day, the bishop, I had to feel the loss of my mother. I had to grieve, I had to mourn, I had to go through counseling, to go through therapy. I got Dr. Sharago, Dr. Kifisho, Dr. Nerito Angoi. I thank those guys so much. Dr. Gachunje, my friend from Minneapolis, Apollo, and Mudaniwa Kiruba. Na mtako baby top ndona kiro ajoini haha ona kere ajoini goko niko hiuhire gukira kuri you know that girl has also helped me in therapy. I thank her so much. Na aria gikundi kinene kia andu aini kina Ben Githae, Mirka Njambi, Mary Lincoln, Reverend Mwangi Zakayo, Adwashia Maro Amira na Nina and Lawrence. They walked with me. Even some doctors from Kenyatta KU University, they have walked with me to be back to myself. Wow. Depression is not discriminative. Yeah. Ginya githima TV. Thank God mmeshikilia kazi. Even Topaz Driving College, managers mmesimamia kazi. Kanitha, Bishop Muthe, Pastor Charles, Pastor Getita, na Reverend Pastor Mofea, wameshikilia kanisa when I was absent. Because depression does not choose. It's not a respect of men. Ugo nowe kole na we mutara ni haha. Ukenywa dawa cia mathare. I have gone through what every other person can go through. So Oria JJ is not very important than myself. Allow me to come back. Pole. It is not bigger than me. You have seen me. Just say thank God you have seen me. When I JJ you are Korea, you are still lucky. JJ is still there. Based on your experience, Bishop, the most successful strategy ya kumurika maundu maya megie family violence. The strategy of family violence is only the speakers that we have from school, from the pulpit, from the counselors, from adult media, Kwanza media, not social media, the mainstream media. Inyue, nariagi. Narema korgo wina mweketara mere duine da isi. Hodira imieke eo ko address this violence na also ko address crime because some killings are not GBV, what you call gender based violence, not GBV. Most of violence is a crime, ne criminal. Oramenya mutumia kwena bia, you want to kill her, mutumia kunia gora kafroti, you want her to die or igia na broti. Mudhuri wako eni agora ena besha, you want him to die or tigo na ido. Most of these cases are criminal and other cases are sexually, last murder, love triangle, crime of passion, and all those things. So it must be addressed widely. Anger should be talk. Let's talk. Let's communicate. Kuna mundu oria tiriri, andu aria othe mahutitio ni horo igi trauma, magihota kuheal atia, wana ma survive kumana na horo igi meni na domestic violence. Oh, you accept yourself back. You accept you ushoko ikare derira ndo atere kanitha ira ugihurwo thimu ine gene ine ndungigua mundu arako hera hau hena inegene ugiuma from trauma ya violence ya marriage take your time tika kuingira in another marriage immediately avoid kindu gitagwo rebound twatigana no ndaruga hari uyu. Number 3, still show your emotions. Don't be so hard to a man te we mutumia ati ndikoro nene muno te I'm a patient woman. No, don't show your masculinity te mundu akoni urathinika uga ndirari thurwaneno ni randumwa kira tugikine kiranuma thurwaneno ni nyitite muno nyonaga atumia nginya mauma kondo event yagithi akafunguro ni urio ngibura ni mafungura na gati nyitite muno ndigweta ngukwa. Show that you are pressed. So the way is to show I'm recovering from a trauma, I've gone through this. Don't walk that way again. Stand your ground and still keep your emotions. Bishop, wanera wakuwa maundu shift ehana atia hihi toke murika horoge maneno ya society iramurika maundu megemene na violence kana gwithinyi wa kihiko. It is not attended. There is no shift. For real, we just go to social media, the social media the koida toinya, we go silent. Two million doge. Issue neighbor rate, just carry over us. The issues of gender-based violence, ikwa jimu itukite commercial. Ado metana Ken Prince kena safari paki gutido muthanyare. Ado makiaria tukuma meeting ya kwa desi, also gara kwa hitukio. Usho no athira, no sitting around says. Then the issue is not addressed. Hakuna mtu address. Dominic Karanja, arodia trere, ask Bishop
Bishop, what is his vision for a world with fewer families experiencing violence? It is talking to them much, reaching more, being busy, Niguo. talking, reading books, studying much, and looking forward that we will have happy families in future, especially Gen Zs. I wish them the best when they are coming to marriages. No, adu maikani manyite cigo ire njugire. Nitoko kora na marriage ni muno tedu ge meko hikania na population ni kunyiha. I'm a prophet. Just be there 20 years to come. Utigakorwo twana. Acha. Aria meku matikwenda twana twakwa tunini muno andu matirenda Ko moru gucia mathi na mbere macenjie. marathi na mbere shift is there ira change the paradigm shift kwa jera tani too bad. Haya, final thoughts ciaku na ritana riaku kana advice yaku kuri policy makers, families, rodumwe na community igurege gutako kana kumurika uhoro yo gimaini na hostility kana uhoro gimaini na violence ngui GBV na maundu maya mothe tukagie muthenya wa muthi. My advice, my take is train your girls, train your boys as young as they are. Start preparing them to be wives and husbands, mothers and fathers. Only train them more. Negetha tukagena too many academic stooges. It athomu muno, but hatiri it will be bad. Train them to be fathers, train them to be mothers. Ajia koma prepare. Negetha tugakorwo na family. Na negetha tugakorwo na ciana. Without this, tutigakorwo ciana, tutigakorwo andu mahikanetie, na andu makahikania horo mwe muno, makiorira policies imwe cirekirwo. Na ni undu wa kuguoya, you know you have your body, sexual feelings. You look for another man or another woman look for another woman because you don't want family, you don't want burden, and you don't want to be accused, or tomorrow you don't want to be castigated. Kogu the best thing ni kuorira kiundu kiu. Na kiorira ne create violence, na gitume Ngai arakare. Wabere, let us be godly, we fear God, and we be humans. So, no geithio ni fromena athoma kanitha gwitu arokire guthikiriria tene muno. Ona kene amaka kwenyo na jukirite tha icio. Mwiritu gitoko kamere. Ari witoko kamere na jirati si utoboke lunch. Si utoboke lunch. Ugira wa kiria hau ni gwathuka. Na he muthuri ndakora itako Apollo. Ekolia Minneapolis bado ni ara watch. Thank you ndu andu areme diaspora. Ane ndakena ne kuona mathikiriirie Rahabu, thank you very much. Mutumia wa Sir James Grace. Ucio aregeire hara tukwariti horo wake hara. Guthoki hara. Na niwe hitirie ne kundora. So riu hana tari andu urera marore. But it's okay. Bishop, andu ana makwendete na nimagutugiriti na njira nene muno makiria. Thank you. Maragweta the goat. Magutugiritie waria makorogo makiria. The goat. Mathigiragia gite kiao wega maka. No mere goat ni kuga ati amatikacirie ni mwena ucio ngi wa thenge. Theria goat. GOAT. Na ina full stop here the not the Timonya man, the greatest of all time. The greatest. Zebu. Goat yeregi. Ajo brado ni. No athondeke de goat na jeo kana cindano cia nyamu. Agora ko uthondeka wita goat. Haya Bishop we, andu ani makwendete muno. Kwendaga umaririe muthiaine wa uhoro. Okay, kiugo kimwe kia kumomiriria tumire. Thank you very much. Nugo twirorera Ngai amurathime. Wa mbere Ngai ombete mundu very social. Ngai we mwene ni social. Niguo. Maandiko matwiraga matuine ikaraga na thuri 28 na nyamu inya imwe na ni kuri arika mithemba mingi. Niguo. We must socialize. We must have relationships. But let's take care of our lives. If the relationship is killing you, don't die. Kindly. Now wewe in a relationship, don't kill, don't die, don't kill, don't let anybody die. Takona mado matatu, don't die, don't kill, and don't make anybody die. Kindly. Preserve each other. Kiria kiara manigetiganwa na kill. Now when I told you how I gain my many talks in my YouTube, you find about symbiosis relationship, parasites. I make if you need just kupulidate na kufora. Yani you know you can marry a mercenary. Umundu hana 3 milioni nyina. Ukagura thamo steno ugacoka ukamiaga, ugacoka ukamiana kwa thiguku. Ukaga jacket yaku ugacoka umiona na muru wa nyina muinukite Christmas. There are people who are like this. You steal from your own home for your mummies and daddies. Let's change this attitude. Let's see the approach of living together. Let's value the moral values. Let's value. Let's prioritize moral values. Thank you. Already Agidima TV.
TV na eroreri a mitandao itu yothe channels itu ciothe cia mitandao Nĩguo. Ngai amurathime sooner or later I'll be back. I say I will be back. God bless you. Nĩguo. Thank you. Bye bye. Greatest of all times, Zebu, more grace and live long. Thank you. Dr. Bishop JJ Gitahi. Asante. Nakuda magutugiria muno makiria makiuga ati you are a man, a true man of his words. Ati nwarugamire na mundu gutwori G, our second deputy president of Kenya. Na andu ingi muno makiria mae kiuga ni makwendete no nyitirire hau. Thank you. Thank you so much, very Bishop. much. Asante sana. Oringi Asante. ni twatika. Thank you. Twakena. Thank you. Twakereria waringi. Asante. Niguo tuthi na mbere na gukiaria amu waria andu ingi ni maranyitwo ni maundu. Thank you. Kana makamukira maundu na njira igwete. Murori wa Githima TV Githima iki gitahwaga utuma nake tago QB qualified by experience IT independent thinker turamwita professor Bishop Dr. JJ Gitahi au maguku no tukumwita ringi ni agucokereria nigo tuthi na mbere na kwaria ni nguririkane gigakwira ndikoragwo na uru na mundu no gutama njiri meriteke na rikiuma ngoini rigikinya mbere njugaga no thayo mundu gwitwo Vincent no atigirira ati bisheno thuru na thaka ne okunya njira mwana njira ithiranite mwerekeri witwa muthenya umuthe auma ani ngure na kamundu gwitwo Oscar Buthie Gikonyo atutware mwe kwa imwe Mary Benson akwa gicokereria hana tafari ya ukinyuke kiroho tuthi guo mohoro